Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Thank you. Nenda kugeithia murari wako wachoka kunyita ugeni thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Nimeko wakwa nitina bako kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Ninjetago Ngogo wa Karanja MC Mubui wa mbari ya Marigora twamukire imwe kwa imwe kumagia studio cia Kameme TV. Eno ni tabarĩra ya kwibanga nitsokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa mwekero tuhea wa uka thini wa studio na uka gwaku mucii nigetha tukwaririe na tutaguthina bako tukirie maundu maria maratuhutie na njira imwe kana iringi nitsokagia ngatho cia mwanya. Ithu tukwiraga ni ati Kameme TV tukwega mweke twiyari na twiturire nikio tuga eno ni tabarĩra ithondekeirwo andu agima ciana ciothe cikaheo rutha nigetha metikire guthii gukoma na ithu tugakorwo tugitigwo guku tukibarita na tukihota gukorwo tukiaria maundu maria maratuhinya na njira imwe kana iringi. Ithu ni tukwega mweke wa guthii na mbokoro gitwariria ugithini wa Kameme TV Kenya ni Facebook, Kameme TV Kenya ni Facebook, ugithini wa Twitter, Instagram na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV. Na no twandikire ndumiri nguhiko tukira 21182 na tugucokia ngatho cia manyamu ni tondu wa ule wetwana hamwe na ithi aikoga ni akurathimete na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega mukerora tabarĩra ya kwibanga mwi hamwe undu ucio ungi aikorwo mwena gikundi kia atumia kana athuri na mukorwo mugitwana mwi hamwe uguo no maretwaririe kaundu kamwe kana twiri macio mothe ni matoragia thini wa kwibanga ukahota kwiyaria gikorwo hena kiurio ngenda guturia nigetha ugakorwo kimenya hi muturire na hiko ciuko citwanite atia nä tutakorwo tugiteithania muturire tuike wa ukorwo kihutha naguo maundu mothe matuike ma ukorwo makigacira no ningi no ngurikana gumenyithia tugithi na mbere na kwibanga ndukwibanga oro uguo ithu ni ngwira webanga na wataro na ningegeria ringi ota guteithiriria nigetha gutigira ati ni mona kindu na no ike kindu muhuko no ti mundu oro wothe by the way uhoro uyu tu wa mundu wothe ni wa mundu witikitie wiho na ni ekwenda kugeria munyaka wake na ndimuteithiririe haria gota kumuteithiriria na akinukie kindu na nigetha amenye wiho ri ndire magic igwika tigoro we woire thimu yaku waya thimu yaku hinye *420# *420# ucoke usagure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke wariki ugo wikire okay *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 no wikire ciringi 80 no wikire 1000 no wikire 2000 no wikire kuringana magana 800 no wikire kuringana na ngai akurathimite macio mothe no njire ya gutwara nigetha tuko tukinyitania thini wa tabarĩra ya kwibanga rigi hinya *420# *420# na warikia kuhinya uguo ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 70 no wikire 80 no wikire 100 no wikire 200 nginyagia ciringi 1000 warikia wika maundu macio mothe ni ugikorwo ukinyitania hamwe na ithi thini wa tabarĩra ya kwibanga na thwa kaida atari kunene ngoro ikunengera mbeca na gwikie mbere nigetha hwaini waku ukorwo wi muthaka aikona torora kwetukira Facebook live share the video iyo ni njira ya guthi na mbokoro tunyitirira na maundu mothe ni mekorwo memega thini wa studio cia Kameme TV twina ngeni marikia gutucerera twina Pastor Degwa Bull karibu sana na twina Wagacombere haria na twina Ndagitari Batha umuthi atumia ni mako mesingo moka na ready is there anything you are communicating Leja hatari. Kwira mundu mugire guthoma. February ndire kunene. February ndire kunene bora. So we really appreciate your time. Njugaga ningi na muno ni tondu na gwitikira guka nigetha hwaini being on a Sunday mahinda bana mundu da kuhuruka na bange wiki yake nitsokagia ngatho cia mwanya muno. So tukwambirira kugeithio ni Wagacomba hari uguo. Uri okuo wega? Ndi okuo wega. Thengi ni undu wa kahinda kau ni ngwenda kuya mweke ucio. Nyambe ngigeithie Kameme fraternity ni tondu ni tukenaga riria maratwita na nigetha twaranirie na andu acio twendete muno na ni ngwenda gukigeithia ona andu aria mena kuunja tatumia tuma nao kuria gwitu kanitha-ini ni ngwenda kumageithia muno Mrs Professor na kagrupu kana tukwaragia tondu kanitha witu ni uga consecrate on Sunday riu koguo ni tukiuma na tumibango hia enthe ya kuina na gukihariria nigetha tukihingũrĩrwo kanitha witu uguo ni ngwenda kugeithia andu a kanitha wakwa na ndikimere Ngai ni mwega hindi ciothe kanitha waku ni uriku ACK Hesbon Mwangi Memorial Church ikuria Kamaki kuria kwi ngumo muno o hau thutha wa Quickmart niho tuhoyagira Ngai na tucemanagia nake tondu ni atwikaga wega twiku bishop waku no
bishop wakwa etagwo Julius Wanyoike. Okay. Ndiramumitire muthenya ungi muno na turartithania nake handu. Na nginya deputy wake niwe ni atugeithagia haha. Bishop James Kamuna nitukwaritie nake umuthi. Na ndigikiriganwa. Buru ndire morugo ne njaragia na thikabu. Na ndigikiriganwa ni mutungatiri wakwa etagwo George na mutumia wake Esther. Na fraternity yothe ya kanitha witu. Na wanjitikiria he andu he mushirika ukwirirwo ni mami wao wa kanitha wakwa vice chair witu tagwo Martha na muthuri wake ndikimere ni pole Ngai no ekumeka wega ihinda riria hurukitie mami wao ningwenda kugeithia mami witu cio koretwo na kamwiri gatari kega muno onake ningwenda kumwira kairitu gake ni kamwendete muno na Ngai athie kimwikaga wega na njire my sister mutungatiri Reverend Marion wa ACK kuria etagwo atia haria Mathore ona akiathi na mbere na gutungata mami hinda riri nigetha Ngai amwike wega. Also my family Kimani na cia giothe ndigukimagweta maritwa ni ndimageithagia muno ciana ciakwa ciothe ni ndamera Ngai ameke wega na thengio ni toni manyendete ko matinyendete gikoragwo ndina thina tondu uria wanyendete muno ni agithire so they are my support system and I'm always very grateful ni undu wao Ngai ameke wega. Ngirago ono ngihingura murango tha ici ndungia mundu rakuria hai niguo unjira no ndiona nothing is for the coming na riu na ria wakihinga ri no ngagigwita so not yet there na no hingurite murango aya ngeigua ni ekwenda kundathima kuriwe matuko maingi ni ta muthenya ucio na muthenya umwe ta matuko maingi na ndire na thina tondu riri no gikugiga mutigithania tondu ni giaki tutigithanirie ri undu mwenye ungenagia wigi wa Gacomba na njue na ndui ri taitu-ini yake ni haritwo honorable uyu no ndenda kumihutha ndono why don't you use it kore ni ndireto ringireto ndamugeithia mwiro ni njitagwo mweshimu wa ngugi wa Karanja ndiye wamenyeire ko njikite uguo ngari muheshimiwa wa true to it njitagwo muheshimiwa wa Paris wa Jikwa Gacomba na ni ithuĩ twari first assembly a very good assembly twendanĩte nginya ũmũthĩ ũyũ na esimi wacio no ngwenda gũkĩmageithia na maririkane twĩna party nene mũno mweri 5 nĩtũcemanagia once a year tũgathiĩ tũkarĩa tũgakenanĩra you know we do everything that is good for us koguo rĩ ndiĩ no ũrakũria no nĩtũgũkĩaria thutha wa kamera icio ciothe no taitũ andũ manjĩtaga children's officer that I was a children's officer sometimes okay no igwandikire muheshimiwa na ndi nyina wa Mbugua nyina wa andu aingi na cucu wa Kamau. Okay thank you very much asante sana ni ugukinjira kuri urarutire ritwa riu na no thank you turetha biography yaku tukihota kwendia kindu tukaiga turakwirira hando hari andu angitana he pole sorry mutumia witagwo Alice mwanake wake ni arakuire oi pole ngikwire Alice pole sana ni undu wa mwanake ucio waku urahurukire ono ngorera kirinjire tarari ya thaka no giku ni giku I know ni muramoni na Wairas family yothe tondu nikuo mwana ucio agiciaritwo ndimwire pole na Ngai amumiririe hinda riri muramubatara muno na ari angi makiri ona thino ucio wa giku na ndwari nyingi ina andu Ngai ameke wega at a time such as this. Okay thank you mutungatiri ndutugeithiro nawe nini ucokeria Ngai ngatho na nyambe ndikimugeithie inyuĩ ndirona ntwageithika njoke ngeithie mwiroreri witu na tucokerie Ngai ngatho muno tutioya kanyaga kega kawaida nitugaga ni Ngai utuhete gukaha nigetha twaririe andu na tumuriririkanagia ti toni ithuĩ twi maundu mothe no undu wothe Ngai ni aheanaga mutaratara nigetha andu moke marie njoke nyambe ngeithie mundu wakwa etagwo Pauline ndimwitaga my pastor tondu ucio no uhotaga kunjira coka cenjia cati iyo ti njega ndikimugeithie na ciana citu ciothe othe ni maranjirorera njoke ngeithie my father ekuria gwitagwo na Rumoro etagwo Mr Muriithi kana Karingithi ekundu gwitagwo na Rumoro my father ndimugeithie muno ndi my father ungiwi haha Kiambu ria bai uria waheire kairitu na ngeithie my mother thaici ndakoretwo Kenya ekuria America ngwiraga tutihanaine ya mathainiro ya America ageithike muno na njoke ngeithie andu kuria ndungataga kanitha-ini kuria gwitu Ruiru bypass Jesus Elevation Cathedral no muthe tuma no hiki unjitikirie nani riu heane congratulations cia mwanake uria kwa admin witu etagwo Nyaga kago hiki Sunday na ni hiki utari na neti ni hiki utari na thuti na ni hiki utari na rugamiriri no aciari tu o mundu agoka na muciari wake gutiri maundu maingi muke tumuhoere tumurathime
ona marikia maikarire kinya mucemanio-ini ta kanitha tugacokanirira tukamateithia makatukaruga hau twarikia gukaumagaria aciari moe matatu macoke ni macokire kwao baikanitie tondu riu ri kira kiragiria nake mahikanie ni riri thaa ici miaka iri rari ho ri niona no njuge miaka itu miaka 10 na kindu ri andu maigua mundu ni areka uhiki they were very excited ona ngoma ici irokire ati hi twagu support ruracio mutumia ni witu ithuothe tene andu ni maranyitanagira tondu andu ni marakenagira ruracio ukira gikuo tondu mathiko ri twakinyitanira nawe mathiko ni maitu ithuothe asa ithe tiwe twanyitira twaguteithia hindi yo na riu gukindeithia hote kumurugira tondu uyu ruracio rukururanagio na ti atumia itura marugaga nikitari riu rira tonire maundu macio ni marito hari ndirambiriria campaign na initiative ona nigugwita uhiki ungi uroko wa mushirika witu anake ndiramerire ona ndugatinde ukigura nguo njeru karia wina ko kego kahure bathi muthii mugure mbete cia meri igana uke tuciirathime nako mutire na mbia cia guthie system ya kwa attorney general ithuĩ tukamba tukamwe certificate ya kanitha ya kumunyitira na kirathimo gya kanitha mbere mukona gya aciari na tukajiga aciari te utinda wigite ngamu yitu wakwa ndenda mburi 75 ciake ona we utakirutite icio kiambiriria ndureke andu mathi mambiririe muturire koguo congratulate Nyaga na mutumia wake Wangari tuma na ihinda riega muno na umohiki full umohiki full na gutire mundu ukire ati na ki ni mundu aria ukaga na tuktuk oke uria uhitukaga maguru oke riu maundu maya maingi tukathie tunyihiirie andu aya aitu nigetha mambiririe muturire tondu andu aingi maranyona haha mambiririe na mathire anake aingi ta riu ingiuria aciari arĩa merega guthie uhiki na morangi uhiki ucio ura wacokire ugithie rimwe urakora gutirathie wega tondu mundu arambia na mathire nigetha wiganithie nigetha utishe andu riu nie ndina campaign tukamuhoera ona ngaji atungatiri ari angi na tu adjust maundu maya makoragwo kuo ta riu tareke ngurie ngugi kineti giki muhiki aguragirwo akuru na nditeuga ni uru akorwo wi wa mwana wa gito akorwo mami wanyu na baba wanyu ni atongu kururia kineti wenda ukururia kia kilomita 1 ni haku no ndungicangithia ugure neti ya ngiri 40 then mweri wa gatatu mwambie guthi mukigia andu kanitha muti na mbia cia kuriha nyumba na gutire mundu gakuhetwo ni akuheire riu nie campaign yakwa ni anake acio ni metwo tuhuthiria andu maundu ni mahoerwo ni mathi riria makona mbeca maithianga miaka ri makinya mbeca nyingi ri ni magabanga uhiki na maundu ki koguo ndima congratulate na jokeria atongoria aria tutungataga nao ngatho hena mutumia etagwo Reverend Jane ndimucokerie ngatho Pastor Jane chair lady witu na timu yo yothe Mr and Mrs Dennis othe ndimacokerie ngatho tondu ni manyitiriire andu acio muno na muthenya wa muthi njuge iyo niyo campaign ira ndirambiriirie ya gutigirira ati andu ha mundu eke uhiki ona mundu ore kanithari ndureke moke mu mahoere hau mathi mambiririe muturire macio mangi magoka thutha ire otherwise ndikire na uru na no ndagicokia ngatho ni gukorwo guku na ni tukwarangia ni ndaigua kwanza ndeto cio ni cindakaritie ni tukwariria horo cio ndagitari batha ndutugeithie thank you ningukenera Ngai ni undu wa kahinda gaka na riu njuge ni hakwa ningenagira Ngai o muthenya makiria ndona kuria atharite mogwati-ini thabari nyingi ta riu ira ndiratindie na guku na nyuki koguo konaga na kunjira-ini ni kwahana ugoka Ngai agakurehaga ukinyo mucii gwaku nyonaga undu ucio wi mwega muno ngacoka ngahura mbica riu uguo Ngai no anduirie muoyo mahinda macio mothe ngarira ciana ciakwa ngaciona cing'ima ngatuika cucu na cucu tungi twakwa tukagimara ngaigua Ngai we mwega muno wa guturira undu ungi ndimukenagira ni tondu ni aheire wira wa kuruta thiini wa kiungano kia IPCA na no ngukenda gukigeithia kiungano kiu haria othe atongoria itu mari na haria tutongoragia nao na haria tutongoragia ndimere ni tumwendete muno particularly ni ngwenda kugeithia chairman wa kanitha turugamagia guku Hutawara witagwo Jetview engineer na timu itu ya Jetview ura turageria gwika kanitha ucio Ngai amurathime muno tukirutaniria nigetha turugamie wega hamwe riu na kanitha ucio wothe na njoke he kanitha witu haha Ruiru town nitagwo IPC Ruiru town kundu kuu ni turuzite a very young mother mutumia thiini waria ingiuga thiini wa utongoria wakwa kanitha wa IPCA mahinda maya twanjiriirie oro na ithuĩ kuruta guoko nigetha turutae
na ciana iria turerete horo-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai nacio cingĩre ũtongoria-inĩ rĩ, ũcio nĩ ũmwe wao wetagwo Monica wa Karonji arakurũkire last week na tũkamũthika mũthenya wa Tuesday na gũkũ Thaya. Njĩre andũ a kanitha ũcio nĩ njũĩ nĩ morirwo nĩ kĩndũ kĩa goro mũno mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ conferences iria tũthiaga wa Karonji araraga akĩhunjĩria atumia akamarokera rũcinĩ. Ithuĩ atumia andũ a AIPC tũtiĩkagĩra atumia kara. But nĩ tũhetwo mweke ũcio wa atĩ nĩ ũkũhunjia na ũgakorwo na nĩ kũhonokirie andũ aingĩ mũno. So personally nĩ ndĩraigua nĩ nducĩte ũmwe wa andũ arĩa mentĩte nĩgetha moke tũmatigĩre ũtongoria wa kanitha pole pole nĩgetha nao matwarithie no tondũ Ngai ndeyagagia. He kanitha ũcio ndĩraiga in particular kanitha ũcio tondũ nĩ njũĩ ũrĩa marutĩte wĩra na wa Karonji plus the diocese itself. Ndĩmere tũrĩ hamwe na inyuĩ Ngai amũiguĩre tha gĩtũiguĩra na arĩa angĩ othe makĩũrĩirwo nĩ andũ ao. Ũndũ ũngĩ ngĩgeithie nĩngwenda kũgeithia mũtumia tũikaraga nake mũciĩ wĩtagwo Helen. Kwĩ mũtumia mũirĩtu ũkaga gwakwa akanjĩra atĩ Ngai gũkũ gũkoragwo mũndũrũme mũkũrũ wakorora mũgũnda mũtumia mũkũrũ wakorora mũciĩ na we mwenyewe wa mũciĩ no mũkũrũ. Rĩu andakaga akanjĩra atĩrĩ agwĩtaga old age home. Atĩ makorwo atĩ makorwo makĩhoya na Panado. Kamera atĩ nani thayũ ũrĩa maheaga nĩ ũngenagia. Koguo Helen mwĩna Eli nĩ ndĩmwendete mũno Ngai nĩ amũrathime. Njoke ngĩgeithie ciana ciakwa of course nĩ ngenaga mũndũ wothe nĩ akenagia na family njega ĩramũ support ĩratũma ona ta rĩu ũtukũ ta ũyũ magaikara mathikĩrĩirie mamie kũna na wauma magakũria nĩ woima that way nĩ mũndũ nĩ iguaga wega. Koguo ngeithi ciana ciakwa ciria cigũkũ na iria itarĩ gũkũ na ciana iria ingĩ igerete moko-inĩ makwa ngamarera atĩ ingĩtana gwakwa no ũkore tarĩ mũcemanio wa kanũ gũkĩtwo. Nĩ ũrĩa ciana icio nderete ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai andũ makwĩrĩirwo nĩ aciari ao andũ matarĩ mamu wao no nĩ moĩ atĩ batha nĩ mamu wao. Koguo andũ acio othe ndĩmakũmbe hamwe na rĩu ngiuga atĩrĩ handũ hangĩ tũnyuaga cai harĩa Ruiru hetagwo Ruiru Plaza Hotel. Mũkawa ũcio nĩguo nĩ tũcemanagia na andũ angĩ ega mũno matũmaga ona nĩ hote gwĩkĩra ngari yakwa betũrũ tondũ nĩ mokaga gũtũ support. Ũguo generally njuge andũ aitũ a Kenya na matongoretio nĩ this TV station nĩ tũkenaga mũno mũno mũndũ gwĩtwo Ngugi nĩ tondũ nĩ mũtũheaga platform ya kwarĩria andũ na nĩ ngenaga tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ makaiga Mrs. Gaitho ĩrĩa ndagũthikĩrĩirie nĩ tũtigicoka tũkamahe namba haha ũkona mũndũ aranjĩra atĩ niĩ ingĩakwagire hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩyũraga ndeyũragaga kana nĩ ingĩaninire family yakwa. Koguo Ngai nĩ amũrathimage ona inyuĩ na mũtũrie na thayũ nĩ mwĩkaga wega. Thank you. Haya, asante sana. Tugacokia ngatho cia manya mũno mũthĩ nĩ tũrakena mũno nĩ tũkĩari o mũndũ wothe aragaringa ũhoro wa family yake na tugacokia ngatho cia manya mũno tondũ wa wendo tũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa wendo ũcio. Na njoke ndirikanie mafans mothe ma Ngugi wa Karanja MC na arata ndĩna igongona twĩnayo kũrĩa Ihũra Stadium ithuothe kũrĩa November 30 tugakorwo tũgĩtũngana kuo kanina kanene atongoria othe andũ othe nĩgwenda kũmũnyita ũgeni kũrĩa Ihũra Stadium nĩ mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa thita nginyagia thinacara cia hwaĩ nĩkuo tũgatũngana ithuothe angĩkorwo wĩ Mũrang'a na matũra marĩa marigicina kũrĩa kũngĩ guothe twĩna igongona hau Ihũra Stadium mũthenya wa mweri 30 November na maũndũ mothe nĩmekorwo me mega. No no wega ngũrikĩrie tũgĩthiĩ na mbere na tafara ya kwĩbanga kwĩna mũndũ ũkwĩbanga tũcoke tũmũikie mbere mũndũ ũyũ kwĩbanga tũcoke tũmũikie mbere abatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu oe thimũ yake hinya *420# *420# acoke ahethure kuma box 1 nginya box 6 acoke atume ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 wi hau nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ na nĩ ũigua nĩ ũkwenda tũgĩikie mbere kĩmũhuko nĩgetha ũkorwo na mbeca ciaku hwaĩ-inĩ wa mũthĩ hinya *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke tũgĩikie mbere na tũgĩikirie mbeca na maũndũ mothe maku nĩmekorwo me mega *420# *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 na tũgacokia ngatho cia manya mũno nĩ kwenda kuoya mweke ũyũ kũwicira mheshimiwa wetagwo Grace City ũyũ nĩ mheshimiwa MC wa kũndũ gwĩtagwo Kanyanya-inĩ ũmũthĩ nĩ ũkũngũagĩra birthday yake tũmwĩre happy birthday mheshimiwa City. Congratulations na nĩ aiga nĩ arenda 2027 wathurwo ta mama county wa Mũrang'a. So happy birthday, we wish you the best na maũndũ mothe no mekwagira mũno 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 makĩria na no gũkwagira nĩ njũĩ wĩ handũ harĩa ũrĩ no ũrakĩ enjoy maica tondũ nĩ niĩ nawe tũtikoragwo tuohetwo mũno nĩ maũndũ ithuĩ twatwa gũkena mũndũ nĩ gũkena na akĩhũre ĩrĩ na ikare atĩa na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai na matu-inĩ no tũgathiĩ ihinda rĩa kinya. Tũgacokia ngatho cia manya mũno
nĩ tuthiaga mahoya kũrĩa gwitũ Gatore tuko maũndũ maingĩ mũno mũtungatĩri Mburu hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo twenda kũnyua Jesũ mũingĩ handũ ha kanini gakombe ta gaka ukajua gikombe kigima ukaigua Jesũ nĩ ingĩra mahinda Igua thakame nĩ ingĩra atere rikere tere rikathi cia mũtaratara rĩ andũ mamokagira na gikombe ta gĩkĩ rĩu gĩathiũrũkaga round nĩ njui nĩ ũkorereirie rĩu kwĩra athuri makĩnyitaga ũguo makaregana kĩo Ũtungatĩri aretia kĩa hinya ũtungatĩri kamwe thakame nawe thakame heo mũndũ ũngĩ Wĩragwo nĩ tũroneka ta wakenire wa Jesũ ũragirwo so andũ aingĩ nĩ mũrutaga wĩra mũritũ mũno atungatĩri ona ũkorwo mũkĩhota gũcontrol andũ acio othe na mũkomboka macokanĩria mũkahota kũmatwara hamwe rĩ nĩ cokagia ngatho cia mwanya mũno ndĩra tũkorwo tũkĩrĩa ihoro igi kĩhiko na mĩramatĩre yakĩo na kĩũguo no nĩ tuonete ndĩrigwo mũtungatĩri wa atĩrĩrĩ na ndaigua na no igũndũ wa mbere ndaiguire mũtungatĩri mwakiuga atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda wa mbere twambĩrĩrie hau ũguo akiuga atĩrĩrĩ ndaigua iga atĩrĩrĩ uma no hiki ũcio rĩ ũrambire gũtũma ciana icio cithi kũrĩa aciari ciheo kĩrathimo na ciaheo kĩrathimo rĩ cicoke ciũke kanitha-inĩ nĩ njiguĩte maita merĩ because niĩ nĩngĩkorwo gũkũ ndaiguĩte mũtungatĩri mwakiuga atĩ mbere ya nyina mũirĩtu aracirio ambe aracirio we mũno tondũ nĩwe spiritual father wa mwana ũyũ acoke rĩu mũciari ũcio athi aracirio ũcio nĩ mũtungatĩri ũraigĩte ũguo number 2 kwĩna version ĩngĩ na I'm not fighting mũtungatĩri na niĩ ndingĩtĩkĩra gwĩka ũguo nake ũngĩ akoiga atĩrĩrĩ akoiga mũciari na kĩrathimo na kĩo gĩaku kĩrathimo gĩaku Ngai akũrathima gĩoka direct ndĩrabatara kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ na andũ aingĩ mũno tũrerorera haha ũguo nĩ because it is families nĩ harĩ bata wa gũthi gwetha kĩrathimo kũrĩ mũciari either nĩ kũhika ũrahika kana nĩ kũhikania kana ona no mũtũrĩre wa kawaida rĩ rĩu nĩ rĩathani rĩa Ngai rĩrĩa augire tĩa thoguo na nyũkwa nigetha matukũ maku magũtũra thĩ no maingĩhe matukũ magũtũra thĩ no matingĩhaga tondũ wĩ mũhonoku mamba kũingĩha nĩ ũndũ wa gũtĩa mũciari na rĩmwe ndũĩ nĩ tũrahonoka tũkagũrũka rĩu tũrahonoka tũgakĩra Bible na rĩu ona ithuĩ tũkĩrĩ ahunjia tũgakĩria maũndũ gũtirĩ mũndũ ũgoka nikio agĩkũyũ mauga to ti Bible kũrĩa andũ mauga nĩ Bible atĩ mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgoka na gũtirĩ kĩhunjio gĩgoka na gũtirĩ ũguũrio ũgoka weherie position ya mũciari thĩinĩ wa kĩhiko Bible yuga atĩrĩ mũndũ nĩ agatiga nyina na ithe no mũno yugaga nĩ kĩambĩrĩria 2:24 atĩ nake mũndũrũme nĩ agatiga nyina na ithe ndiugaga nĩ akora kwa nyina na ithe ndiugaga nĩ akehitha nyina na ithe na mũirĩtu atĩ ehithe nyina na ithe gũtigarĩ nĩ kuga atĩrĩ nĩ tuonana ndakwĩra atĩrĩ na niĩ nĩ ndeka atĩa nĩ ndathiĩ nawe wanjĩra atĩrĩ akonduma na kĩũndũ gĩaku kĩa makaciriko mũrũ thiĩ na kĩrathimo mwarĩ thiĩ na kĩrathimo koguo niĩ campaign ĩrĩa njĩkaga actually ngũgĩtareke ngumakie no hiko nyingĩ ona iria cirũgamĩte mũno rĩ nyingĩ ona itiĩkĩirwo makanitha-inĩ nĩ kũrĩ na importance kana bata wa kĩhiko gũka kanitha-inĩ tondũ nacio nyingĩ iria igwĩte nĩ iria itatwarirwo kanitha-inĩ tondũ kĩhiko nĩ gĩkoragwo na irathimo ithatũ very very important kana ona igĩrĩ kĩrathimo kĩa mbere nĩkĩo ndakwĩra number 1 nĩ kĩa Ngai tondũ gũkĩrwo na aciari marĩ kĩcirani ona ũtarenda ngamũhikanie tondũ ũyũ wa mũhĩrĩga ũyũ matihikanagia na mũhĩrĩga ũyũ na woria nĩkĩo ũkaigua nĩ ng'ombe cia mũhĩrĩga ũyũ ciarĩte kũrĩa kana nĩ mũtumia ũyũ macemanirie na ũrĩa makirumana na kuma homĩrĩga gĩka atĩa kwa kĩrathimo kĩa mbere gĩa kĩhiko nĩ gĩa kuma he Ngai we mwenyewe mũmbi wa thĩ na igũrũ no gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ bypass kana kĩngĩhĩtũka kĩrathimo kĩa mũciari no rĩu arĩa ndĩrera haha rĩ already na ciana igĩrĩ na nyina ndoĩ nĩ ahikire ona ndĩratukire surprise ngwe ndĩrera mũndũ ndĩrahostire TV-inĩ kũrĩa mahikanĩtie na mũtumia mĩaka 10 mahikanĩtie na mũtumia na 10 mwanake ũcio ndoĩ ithe wa mũtumia ũcio na mũtumia ũcio nĩ arakuire oi mwanake ũcio ithe arathi kũ introduce kũrĩ ũ mwanake ũcio nĩ ũramwĩrire ndarĩ na mũtwe mwega na mũtumia akuĩte nĩ ndĩrona we ndarĩ hakiri njega haya mwanake ndarĩ na mũtwe mwega na ona mũirĩtu ũratũrora thaa ici ũikarĩte ũũ na ndera thaa ici weharĩrie ũkenia mũndũ ũngĩ hau weharĩrie ũkenia mũndũ rĩ na ndũrĩ wa mũtwara kwa mami baitugu ũrĩa wakũrerire rĩ
ona wewe na mutwe mwega ti gukuruma ndakuruma no na Paulo ni ori ati no murogete urona tari ukurogete we tondu ona ire tu na ori you know maundu mangiri ati ni wendo ndirona da lose this opportunity ndikonengi kuri kirathimo utakagia nakio utambite guthie kwi muciari na njuga atiri mundu agakwira atiri hindi no hoti wa kwamba guthie akonda no hoti wa kwamba guthie kwanyu mwiri ambe athukume mieri ingire kana itatu ambe athie tu maitho meke ate no tu koguo kirathimo kia mbere ni kia Ngai mumbi wa the na iguru kirathimo gia keri kira gitumaga iko cirugame ni kia muciari to ndakwira nie ona mwanake gioka kanitha-ini to cio nyaga ndamwirire number 1 ndirenda uhanyuke gwa ciari guthio mere na tigane aciari amwe makigia na kisiranire muciari ni aroraga tu akauga ati tondu ciana ici ni cianjika gitio ri ona korwo moko na kamutu na gacukari ri ona ugikoraga aciari engi ona kira woka nakio makunengera kinene tondu ni undu wa that respect koguo andu amaratwirorera muthingi wa mbere wa gutuma kihiko kirugame ona tigwetwo baby tigwetwo sweetie tikurugira nga muthuri tiaga master iro dedre ate helicopter na ngaki aga na kadunga egireto reverse cowgirl we icio ri we ni womenyaga so bare babe maskolire icio ni ndirathie matu-ini ngugitia kundoria njega no my point is this kuri mithingi iria itumaga kihiko kiambe kirugame na Ngai ndari hindi agacenjia mithingi iyo muthingi wa murata wako wetagwo Apostle Varity ni aranjira augaga atiriri rimwe maundu ma Ngai mahana ma ATM ni ati to nginya uthie wone akorwo ni no ngimigwete bengi ta Equity ndurabatara kuona James Mwangi ati nigetha witie ngiri cia kuithano ni aigite mitaratara we wona wahingia ithe nduraigite mbeca wenda kuruta ndugatinde ukimwetha thie wike atia urute tondu mitaratara ni igito koguo nagio kihiko ri wenda kihiko gia ukigia na kirathimo uratuona ri thie gwa ciana na tutikambure magio arume tondu muiritu ona niwe wirehire ti Boko Haram na tikunyitwa nyitirwo kia hinya tigwo ti Boko Haram ati ni gukidnap utuko mwene ni akarekio ruciri rore no gaikarite hau ukarigwo kana ka mbere kiuga mundu rume ni muru ukarigwo ga keri we ni gutuhenio uratuhenio na nduri mundu mwega koguo the first kirathimo number 1 kia Ngai gia keri kia muciari riu ithu aria twetikitie thiini wa Jesu Kristo ri tugagitikia ni kuri kirathimo kiuma kigongona-ini riria woka na gitiuma tondu woka wikirite neti gitiuma tondu wareho na showbiz ya makari kiuma tondu ni wareho kigongona-ini kiu na woka wauga ati uniwe mundu wakwa reke turathimirwo mundu wa turathimo na mundu wakwa koguo irathimo icio ni cia bata muno no gutire muhunjia na njuge ha itegwitigira tondu ndi muitiririe maguta gutire muhunjia wageire kurathima mwanake na muiritu matambite guthie kuri nyina ati ari ruracio we wa mbere actually twetagia consent ndiwe isikire guthiaga turia tungatiri consent ni kuga atiriri muciari ni auga atiriri ni ndiretikira mwanake ucio na muiritu magaikaranie kiria gitanagio kwanyu ri ni mugetania baadaye beautiful thank you tugacokia ngatho cia manyamo no tuguthi nambe na conversation ni getha tuguthi nambe ko tukirunga micii itu na tutekunyithania hiko citu ni getha maundu mothe matuike ma ukoro makigacira no wega ngurikene tuguthi nambe na kwira tabara ya kwibanga ukwira tabara ya kwibanga coke tugubange kimuhuko na mbeca ciguraga ti cia mundu o wothe ni mundu ramenya uria ni arabatara mbeca kana enda kwambiria kabiacara kana enda gwika undu ahinye *420# asoke athure kuma box 1 nginya box 6 asoke atume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 *420# asoke athure kuma box 1 nginya box 6 atume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na arikia gwika uguo ekire okay tukwenda kuhoya wambe tutikiri twambe twikiri hanini tu nitugucokereria tuthi nambe na kwibanga good thank you very much Kameme TV. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire kwigwatira Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811
487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa atarwa thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487 Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya star 811 star 48 hash wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Okay, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno turi tondu twanite mwena ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Tucokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu orio twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Tucokagia ngatho tondu wa gutwe mweke wa gutwana hamwe na ithu na guthina mbe kurwo gitwirorera. No wega no ngurikana igatu githina mbe na guturera nduguturera uguturera tucoke tukunengere mbeca nigetha maundu maku mothe makorwo me mega. Na urabatara kuhinya star 420 hash star 420 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire kumagia ciringi 100 nginyagia ciringi 1,000 warĩkia ũguo ucoke wikire ukibe hau na nĩguo nĩcokete nĩ kwenda tugusupport huthira mutatara ucio star 420 hash soke thure kuma box 1 nginya box 6 soke utume kumagia ciringi 700 na ciringi 1,000 tukunengera mbeca ndwa kaida gatari kunene nĩ kwenda gutambura mũndũ tagwo Sifu witu tagwo Kamau wa Mamuni uratwirorera muno ukaiga ngithirie ageni tu Dr. Batha wa Gacoba na Pastor Bur nĩ andũ abata muno tukamucokeria ngatho nĩ mwageithio nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũngĩ Teacher Oscar mena mutumia waku nĩ mũratwirorera muno. Thank you very much, asante. No ngwenda gutambura Thuita wa Wangui wikura muno wa Naivasha. Thank you very much no kuikete mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia manya muno nĩ tondũ twanite hamwe na ithui na hatari nganja maundu mothe nĩ megũkorwo me mega na tugacokia ngatho. Githua wako ina wikura mwena wa gwita Kamacaria. Thank you very much, asante. Mundu ũngĩ witagwo Johana Waitu tukuma mwena wa Kinari, asante sana. Reverend Jomo GG kumena mukoro-ini, thank you.
very much na ngacokia ngatho cia manyamå nä tondå twanä hamwe na ithuä na hatirutanganja maå ndå mothe no megå thiä na mbere korwo makä na tågacokia ngatho chama ä ndå na må hotani twä re korwo twä nake nä wega tå heane mbeca kwä må ndå wä tä kire kuoya thimå yake oya thimå yake athiä kwä mpesa inya star 420 hash star 420 hash acoka akorwo agituma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 macoka thura kuma box 1 nginya boxes no tunda kunengera mbeca tunengere muhotani nginya tumunengere mbeca nake muhotani witu etagwo Miriam Wanjiku Kariuki horo waku ni mwega muno wi mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya na Mathira riu twagwita to ni ukuhinyiste star 420 hash wacoka wa thura kuma box 1 nginya box 6 wekera mbeca cigana 99 wahotana mbeca cigana 86 congratulations thekio muno maundu mothe marokwagire na matuike ma ukinyanira na inyutegwo murathimo muno thank you congratulations othi na mbere na kwibanga niguo asante sana citogwo Miriam Wanjiku ni muhotani witu wa ciringi ngina ingi ciringi 46 onawe no utuike muhotani ungienda na igwa kio okurire kiugo ungienda urabatara kuinya star 420 hash star 420 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 okay wari kiogwo utume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 so ucio tuma 99 we no utume 107 magana meri kuringana na guteithiriria ucoke wari kiogwo wikire okay star 420 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wari kiogwo thura kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume mbeca na mundu mothe ni mekoro membega tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa uguo twanite hamwe na ithuĩ na tugacokia ngatho cia manya muno makiria wagacoba ni kwenda kuigua woni waku especially ndo tukwaragia horo wigie gutia aciari toguo ndiga ati mwanake nowe mutumia mwiritu wene na ikare nake miaka 10 na ndari athi kuona muciari ati moka ku introduce mathiko-ini ma mutumia wake niguo arerwo uria ni ithe wa mutumia uyu ikarite nake miaka 10 njuge ni wega na thengio ni undu wa pastor ni undu wa guturehera raini iyo njiriga kwaria na young mothers twina gacemina ka muthemba wa maundu ma muturire no ngikora about 60% ya aria mari hau ritao metwarire kwa mwanake tondu kaundu kau nini nyendaga kwenjera muno ona andu aria anyinyi tukiaria nao ni ndimeraga umuthi uyu ona Wanjiku uyu ha wagacoba angienda ni muthuri B niendaga kumenya gwake niku mwanake wa kwendari wathi nginya gwake ri na kwanyu na ndari okari in fact anake aria genuine kana mundu wina bata na mundu enda kwamba guthie kwanyu ihinda ritu mendaga guthie nigetha mamenye kana ni uri kana waciarite kari oro humu mundu ucio ni arenda gukumenya ona ni ekwenda oke anyue cai kwanyu ona no ekuona uria mami wanyu aguthukagira ringi muthi agikinya to gukiri na mugeni mwanake ni ukinyihia you learn a lot wathi kwa muiritu ona ugithi kwa mwanake mutahikanitie he maundu thomaga utaranidi kurwo ni mundu ni ukumenya uyu mucie ni wakuyanirwo mabanga nduranidi we mundu we soba na mwanake ura utarakwira ati nituthie gwitu ni Mathira tugacere not on anything else ono ni ritho ringi na ringi ni ndirakuonire wina kairitu kau we koragwo ku ndutaga wira gwa kameme you know maundu mau ni matumaga mundu akimenya mundu ni wa muhiriga uriku ngoria iritu atiriri hindi no wathie kwa mundu o toguo roiga na ndera ni agikira na ni arugire ngima na ni ekire maria mangiri kawewe mugeni wao no ugithi kwa makosa tondu roi ni ukuinuka itaru ndai na kesi ingi ukaigwa mundu akiuga ati okire agikora muthurie murwaru uri uhuragira mundu thimu ntwacamanite twathomaga wathire ku ni tuonana agikigera kwa mwanake tondu ni ahura thimu iri-ini rongania ni murwaru malaria akigera ku akora njamba haria ni ndwaru akimurugira mucere ati wa itunguru na kahua muthenya wa mbere wa keriri agiuka wa gatatu ri okire weekend ona Friday njamba ikirigwa atiriri riki uyu itondu matiri undu maririirie literally no ni ona we ri anga ni ikarire muno na njamba no ndiri yagia ki ndiri yagia mundu muiritu cia hikiri uguo no thutha wa mieri arara Friday akiuga mande ndiri ni my sister njoke kuria ndirari na ni mundu wira githe maguti maheni nake utone wa Jesu ri onogoro ti muhonoku ni mundu retigira Ngai akiona mwana tondu arari uku na ni wenderi keikare no ndirakwira thina ria wina andu acio mena miaka 40
no warora haria Genesis kana haria manyitanirwo na gutukana magiikarire no ukonaga ndimenya akira gitumaga inyuĩ iritu to ni nyoru muno tondu ndungigirwo ni mundu uthi gwake witware handu ogirwo onongoro ti uhikire reke mwana kio kia kuoye agikwire ni twagithie tigai kwihikithia mutari murakinya hindi ya kuhika na ndikio thina uyu rawona na maikara na mundu to mundu ni utakwendete ndakwendete ona ungitinda ona waciara ciana ona ciari ciana 20 nikio riigwe na ona makiugaga to cierirwo nie we kwanja kubuka we ndio urijireta I was not for this marriage mundu mene gukwira ona wanja ndinite korwo ni ndai na ingire na thayo yes riu ri inywa iretu na aria mwiku atumia na ono onjerera wathire nayo ri takigerie kwi behave kana guikara wegai na kwira muthuri urugere wa mwaririe nigetha kuhekera roi nigetha agigutware kwao kana agitware kwa nyukanyamu tondu ngigia mwana wa mbere wa keri migogorire ratendera ni CBC anganire to atia buru ni nyumwe ko mwena ngugi eu ne graduation ni urakora nginya stona tutwa miaka ena ni tura graduate maundu mau manjia gukinya muciiri kwanyu ri angiona matigotaga kwariria thuri tondu you know what you did ni uria wekire niwe wetwarire riu ona thauti nduri tiga ya kugura ona debate ndimoragia atiri na we mwina muthuri waku ri hindi muthekaga na mukaria you know those nonsense we ithe wangania ni moru ngamuria ni moru niki what do you do there niki ni moru muno no muraciara kai mona na atia ange mesiragia uria marathie na mbere na guciara ri niguo maragia na recommendation gutire arume mate aciana makahingia ingi ta aria ciakwa nie ngahiko kaigwa this is my son na ndoya athomeire ku na ndoya na kamujuku kakamwitagu kana mundu mendo history mutinda mukiuga ni muraciara they don't care muthuri akwa ciana ici tuciaraga ri na ni njiraga atumia uguo ri iriagira gitio giaku we nyina mundu mendo handu agia mwana magiteaga na makariganirwo nakoya ngi nakoya ngi wina ciana ithano na wewe nakoya mutumia wakwa ndimutite muno ni mwanake wakwa niwe turenda guthi kubanga orwa no horosi mukaria mukanoga tondu ni amwendete. Love is the greatest existence of this world. Oguo wendo nduokagirirwo kamutu tocuru ati umatamate na mundu akwenda ni akwenda regardless. Etererai mwendwo tigai gwitwa desperate. Na mundu akwenda he mutumia wari gwitu wendetwo ni muthuri muno. No andu ao ni manegenaga ati arindaga nguo ya white na ya black ati agithie cerehe handu muthuri no athire nduka na mutumia ucio endetwo ni muthuri we muno tondu ni chaguo rake. Riu na inyuiri ongoro ni wathire by mistake ri kiandu anyu marie kanyamu nigetha guturerwo ni ndungata ya Ngai murathimwo onawe ugakenda kuheo kana gutungatwo ugatungatirwo ku nikio urona athuri na wagikuyu moka makoiga ngoro ndwaracirie na ndukaracie mugongoro ucio nikio ureka ku uraciara na nduraciirio no ndenda turie ina sober let's have a sober conversation. Yes. No imagine we ndenda ndagitari batho twire muiritu no imire kwanyu no githio kiambia guikara na mundurume ndari amenya kwanyu nikiurie you know mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka ndari na bata na andu anyu we no na mutumia tari na ruru ya gutuma muthuri no na agithie kwa mucii definitely tondu ariri ona ene kuyagira kiene kinene muno ni kuyagira tondu ariri kai kwanja haria ni hamakagia nui murata we ni arahingite kimukere kiu na ni aronire makeni na mwaki ucio wahwa uria harokire na we ni woka weikia ho wirihe kwi mundu one kire gitumaga andu makiraniririe gutire kindu kiega ta kwenda mundu tondu ngoginono gwe muthaka kana buru muhujia he undu ungiuka Ngai agirie etuge Ngai arogiririria no he kindu giukaga gigatuma mundu ucio ukwonete muthaka oguo akarica gwitagwa gikuo muiga kurica kurica ni guitika nyama njega mundu rari muthaka mundu oguo ona no ukuruke magego na wari na njarumina niyo yonetwo but wendo ndukuaga koguo ona wakuru wi muhiju atia ona ko imucongi atia mundu yaiguaga uyu noe mundu ria waki wakwa koguo hindira wetwara ku mundu te gukwendete akuri atagitoero acoke arikania na gitoero na gutiri undu tairagia mundu ngoro ono ngiria nyama no iguri kuigia ngoro kundu cio na bereherera na uge ni guciara kana kambererea
uria wa kirikaniro-ini ekire atia ageririe nginya gutua twana maritwa maranda kuonania viva thutha wa horo igire ni no ngocire ngai tondu ndari kindu eka atia ndari kindu ona kiega he mundu uyu ona ucio tari mwana tondu we wendetwo ona tari mwana eragwo wehorera wi wabata muno kabisa kwa we na hindi ni thata ndari mwana uyu aciarire nginya mugwanja no uratwira ithu andu atutura guku thi ona ko tutiari kirikaniro-ini kiambiriria aria mari kuo kiambiririo na kwenda gukwira matuimire mendetwo thutha wa horo makihorera makiori tweterera mwathani ndweterere mwathani wi kwanyu tondu gutiri kindu kiuru kwanja ta muiritu munini urona muiritu munini ararikirie university ona niona wira no nie ndariri nie nda mbeca ciake koguo ni arenda magaikare na mburu nigetha mburu ariage nyumba no kindu gia tuhu hari ugacemania na kindu gia tuhu mama ugakiuria kiuria we wa tuhu nginya ri gitumi niki tondu ri ndungiikara kwa mundu na ti muru wa nyukwa na ti mama guo ona thiku ici tutarahekeukira ciana mama we na uria egukiurio niki giki ukuite ni uru muno muiritu utwike warutwo ni anyukwa kuri urutitwo na thoguo na thina munene taki ugacoka handu homeithi umaheithie gitio ona ti kumaraciria ona ti kuga ati niguo kuona makari macio meragwo manene mundu uyu ri baba mundu niwe turendanire menya kwa waigane Murang'a agakiurie mwanake kwanyu ni Murang'a no uthio kore akihitania nginya maritwa makwao tondu na tiwe mundu uria muiritu uria aronete kundu cugutiri kindu kiega airitu itu tumuthaithe ta gwitikire twara mundu ona muru wanyu kwa mamuone na ni kuria ciari ega by the way aciari aria me thiku ici ni no ndimahe muti thiku ici tondu wagiti muingi na no gukiri kuria wagiukire as well ri no ni urona mundu ona niwe wathondeka uhiki wa mwari tondu eno hoti na niendete mwari ucio wake muno no ende agaikare wega no ni aimirwo nafasi ya kuona mundu uria aranyitithania na mwari no tondu nikio kindu kiria mwari arehe no igane kiegari haithuru gutikiriki haya o ni agithie ni ikara ni oka na macucu ni oka na tucucu twakwani ru na ta njira atiriri ngianjiria kuganga ona ndekuhika ki niki giki ndirereherera ena ciana ithatu anina miaka te 5-6 atari arehe mundu muci ta njira mundu akindehera mundu nguite ni ndimuone ni ndimurathime kana ni ndimwike atia ithe ti mugithike mugicoke na kuria mukumite na thina wangu gutire kindu kiuru uguo tumwire airitu ona inyua nake tiga ikwenda kuhuthira airitu ene uguo we ni uri mwari wa nyukwa ona kana ni ugiciarite ciaku na no guciara ciaku kai ungikiendo nawe mwana waku akoyoererwo na kunjira-ini kari kiere kia njira-ini kia naku ndureke onawe uthio mwire atiri na ngurie ni tondu nawe ndungienda kwinyitithania na mundu ringi kwao ni ibaba aria angi ni magurukaga aria angi ni ngui thaa ciothe ta riu ni urona uria kugite atumia mena ngui matarahutithia anake turamuiguira thanga itendo agacomba mutirakinyithio thi mutirakinyithio thi nduthi umenye nyina ta riu kundu kungitwirika guthi gucera na ndina semina ya atumia nini na mugoka twarie ndeto icio o twaria jaji no ni thaka muno ino ndamigurire riri ucio ndoi mundu ungi oi nie na ni mukwaria nginya horo wa ngari enja akaga ngari ino reke ngwire ngimiona na ndari wira no ndoi kwi mundu ungi ungikorwo ekite undu ungi kuu ukona riu ri muthuri egunyire haha uguo agunyire ndari handu eragwo ekire kana na nyumba akire ino nyumba ni ndite thina muno igikarika ukamurorana ni umwe kuma kiambiriria ndari handu arutaga wira riu ni eheririe muthuri na ciana ciothe muturire-ini ura naiga muthuri ucio ni ndikire and dead ucio ni ndikire and dead tanjira muthuri ucio ri na niho urona by the way tondu kwina kaundu karoka ukaigua ati athuri ni marerwo ni maregire responsibility mati provider kama tiki no tanjira atiriri ugiaka nyumba ikirwo ndakire ukigura ng'ombe no ndagurire ngari ino ndagurire ona morale yaku ndiguthire ya kurehe kindu kingi muci ucio riu ona inyu atumia tutigithiriei mundu ni aheo haria he hake this provider nieragwo ithe wa kabura kuma turehera kagombe karia kaithu tunyuaga cai kama atai is true ni wona mundu ucio akagia na hinya wa kuga atiriri ona ingiona ng'ombe ingi no ngure no makorwo hindi ciothe tadagara ni tari ciana ici maingi gacoka cukuru tari thina uria nguona na tari ciringi akaruta uguo ndari ciringi akaruta
ithe wa Kabura no we ukaruta no nona mbica ikirehwo ona ikirehwo ye ciana kundu cio tukuga atiri haria mwambiririo onawe mwanake enda kumenya muiritu uyu tondu reke ngwire iruma ria ngari ritihonagia kundu cio mwarara nake thiku 2-3 hau to ni iruma rikukora no hau ndirenda gukwira ukageria gwiteithukithio karemwo wageria gwiciria ni ngumute ukorie na riu twana tutu ndaciarire maitu na babari ngwika atia ugeturia thina-ini ungigwire atiriri no okai no arara ria mbere ye undu ungi ukwendaga aca Thiera wega ngakuira kwanyu tondu na bendu ngenda gutura na kindu utendete na makwendo ni uhoro wa magegania ni uhoro wa magegania uthia uri ugakora atiriri ni agikare tondu ni aciarire reke ngacaria uria urikena uringenagia riu wonaga mundu ukahoi-ini agagioka etete ndari araruma kindu na arite akayura That is what I With the way a very interesting story. It is a very true story. Na kitu riga nwe ga andu kumenyana. Muiretu ri muiretu akoro mamu one hikite kundu. Ahika kundu baba ona mamu mahikanite meiretu anini muno. No riu ri ithere na nyina ri magicoka magitigana. Keretu no airitu amatuko mayore marakirene hana kiuguo. Ambia ku approach ri mwanake. Magia ndugu, age ihu, akimutwara kwao ni baba wao. Imagine. Oi. Baba wa kijana. Tiwe mwene ihu riri. Na mwiritu aratwarwo ni kijana kwao. Tariu nie ngahikania ndahikania ri ngagĩa kana gaka iri tugacoka tugatigana na mutumia miaka ingi 20 ndikire o mwanake na ndiakenda kuhikania gatungana kairitu na nikario ciarite na nikaria nie ciarite ugithie muci ucio ni wetha uguo ihi ni murona turathi tugiteaga riri undu ira twenda guo wa kumenyana ndugekore ni tutukanire ni umuthi na no blame. I can blame ladies. Airitu maratinda gukuma kiuga marriage is a scam ndimoragia atiriri percent iria nene maundu maria wambiriirie na waingira ndugu ino wambiriirie ate maitu batha ni arauga wendo na ni mwe ni ngoragwo ndi advocate wa wendo no njugaga wendo ni foundation iria ihithagwo ino nyumba ino turi na kuu rungu no he indo ingi citagwo pillars njugaga love alone is not enough mundu gukwenda ti kuiganu gwe wiki tondu kuria na andu manoragana na mundu akwe ati ni no ndirendete mundu uriku no haria ndirarakarire andu aria ukoraga na black eye umuragia agakwira na riu ni ndatige kwira andu matigane ona ingikora wina black eye ungore ni ndigĩkwĩra tiga mundu ucio ni thete akorire ngugi ni nderire omwe muiritu arigitwo ritho agoka akangora hindi o ndiathiete ruiru ndari thika akangora na gakimura riu kuringana haria hakinya mwale wa ithe witu handu hokwire haha kiura ruga na tukiguithania ni agwika atia ni ndi uri athire akirwo thiko ithatu ndonire WhatsApp no man can separate us rivoti ni ekatia rivoti ni yakinya he kiuguru kikinyitaga mundu kia wendo na gukorwo ringi no ikarite oina ndibitaga dry spell ya wendo kuri hindi ungikara wi wiki uigwe kirunirene ni gya gukamata muno ucemani na mundu akwonia wendo na wendo ni ugurukagia mundu tondutoire turaria ha turenda kwariria mundu utari wendo-ini muno to kwi mundu auga no igwa aria ole marauga aria ni amenda guthukia maundu maitu baby ni ndigeka maundu ta macio no ni njui ni ukaririkana o record gaka ukaige ucio rakwa ndagika maundu ta macio muthenya wacururia bendera uguo na hau ni onjeraga iritu thu manjirire ndeto icio ni ciakwa njikare nacio wacururia bendera uguo kande yone ria mbere ria keri ni woka ni warara ria keri kwanza ange aroka akaruga ageka uroka kurehe duty cia a wife na we girlfriend ugukati nigetha uhotane ugatiga wahura nginya bandi kande gakora nginya nyumba ni uthambiria ceiling aigio na mana horo uguo makora nginya ngwingi cia tumia cie kuu uguo na migathi na ndakwira ati akero ndiciikagira ngi act ati ngoro ni drama ni joya video cia ena mwire turahete rugano tondu ni cio ngitinda ngithikiria kuma mandi akanjira ati athire guthambia kwa mwanake kora thurwari cia itumia thurwari 26 ata raiti harere cia cici ngurani atori akiuga ni kwendia ndirendagia no na reke ngwire ni uguruki uria unyitete muiritu ucio ta makani metikagia ni kwendia no gwitikia haya ni metikagia hakiri ni ciake ni mwiraga atiri reke ngwire
mundu riria ari kiwendo-ini kiria kihiuri mundu eciragia atiriri I'm seeing a mistake no ngiringo ni mundu ikofi mukiambaniria wendo-ini muhiu ugaga ringi ndarakaraga uguo ni mistake yekika angutha ndonaga reality nona mundu ucio ngiona ndarenda maundu umenye maundu makwao na ndurenda amenye maundu makwanyu ugaga ringi tha iciri he's a little bit depressed hakiri gacoka wina ciana icio niyo gacoka kuga atiriri tamaka ndoyanite na narcissist no mukiambaniriria ndungiona ona te wale maratuona angi ni single na matire Kenya mena kouja riu tha ici ni ndi angikwira mari narcissist no njira mundu atiriri na gaka nditiga njua atiriri you teach other people how to love you. You teach other people how to whether you are married or not. Mundu niwe andu aya makora gukuja gutire mundu gikuhe gitio ngugi no gukuhe gitio. We ni uthubundithagia andu megukuhe gitio nginya ha. Number 1 umabundithagia megukuhe gitio nginya ha na uria wihete. As a woman or as a man. Number 2 umabundithagia mundu egukwenda atia na uria ureonania wiyendete na uria wihete value. Tonda kwira atiriri ono ngikorwo thomete wina degree cigana ona wina title uretwo u no wonanie wicirunde ati thiku 2-3 ni wocio ona nguo iragwira ngeti-ini iranjia kugwira imwe kwa imwe ngeti-ini mundu ucio ndari hindi agaguvario no menye ithu arume tumbitwo tu no nginya twethe handu hothe hena ga shortcut that is our nature handu hothe hena ga shortcut ngugi ni hakenagia mundu na ni kuonaga nginya uhiki ugibango ako hari andu makenaga uhiki ukihuthio ni arume atumia ni endaga ngakuo ni limousine iriku gathondeke saluni iriku no wa mbica ithui uroka kuhura na kamera muruaga kuhura ndoi no horo ni wikete ndirokuona pro box ndirorehwo na nduthi kuguo this thing ya foundation iria ukwambiriria na mundu no ri okumuonia that is everything no we na mundu na ciana igiri kana ciana ithatu tareke njuge undu ungi gwituri tukaroka gakwira atiri nie ri ni igeretie wetha mundu wa kanitha na ni ndirona andu wa kanitha matirenda na nikahonoku nikaharia mbere but u jamani nimeona ni understanding ataka si ajaokoka ni mgodly ni anyuaga gaso hiyo na kagusia fagi once in a while but is a godly ni kiria fagi ni kiria ni hub koro guide daga fagi nyuo ri ndagia mithondekire soap pasi mimi huyu mtu mwenye namuona mimi naona ni mgodly sasa si hypocrites wa church huyu ni mgodly no riu he kindu kirakuhenia atiriri ati mwikarania nake ri he kaundu kumucenjia ndikana manyita na the moment waingira nyumba uguo na niwo maratwirorera haha andu acio niyo matwandikagira message o muthenya igana mukwa wangu kauta ngitwandikira tha icio tari uraingira we utwira atiri na riu mundu ona ko ni mgodly ri heindo aragucia ni mu mapanga ri amwe ni wa mapanga ri uyu utanaingira no akwa wina ciana igiri akwa wina ciana ithatu otoguo mwirirwo ni maito wa gaitho eterera mwathani ni agoka tondu riu uri band we uri band riu no hoire ngai agarure mundu ucio meciria akwa ni mundu gukigia na ugi wa meciria noguo onire we kuire ri ni ona arumia ngi moruraga na kunja ni kuona atiriri we ni we kuire uguo na nduri handu hangi wonaga to ngithie no mundu ni akorwo akona mundu ono ria twambiririe nake ri this is a serious person Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tundu twanete hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga ngwira tukenaga muno maundu maya mothe twaragirie maundu maria maratuhutia in one way theatre nigetha tutegukorwo tukiruga mihiko citu na nigetha kihiko giothe kigie na value no tukwiraga gugithira mbe na kwibanga tucoke tugikie mbere kimuhuko nigetha nawe hwaini waku ukorwo imwega na wiki yaku ikorwo injega we urenda kwambiria kabiashara urabatara kuinya *420# *420# soke dure kuma box 1 nginya box 6 soke dure kuma box 1 nginya box 6 ware kyo gutume kumagia ciringi 70 ware kyo gutume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke wikire okio ringi *420# soke dure kuma box 1 nginya box 6 soke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 soke dure kuma box 1 nginya box 6 ware ki hau uguo weterere kwenda kuhaya be ututikito be tukiri hanini tu nitugucokereria tuthina mbere na tabara ya kwibanga. Meme TV.
Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwigwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227# wigwatira skize tune one day one time thimo-ini yaku umuthi *811 *227#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwigwatira skize tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skize tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Aya, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarete mwena ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga, tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ithuĩ no tũthiĩ na mbere na gũteretanga haha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ no twathi na mbere gũkorwo tũkĩaria na njĩra njega. No na gagũrikania atĩ ũrathi na mbere gũkorwo gwĩtũrĩra wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca, na nĩngugĩte ũngĩcokereria mũndũ hihinyĩre *420# *420# acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, acoka arĩkia ũguo atũma kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000, arĩkia gwĩkĩra okay *420# acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura ũguo acoka atũma kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000. So jisikirie tuambe tuhe mũhotani Kevin. Kevin. Yeah, hello. Wewe mwega? Mwega biũ.
we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya Ndi Trans Nzoia. Trans Nzoia ni ukuhinyite star 420 hash Niguhinyite. wacoka wathura kuma box 1 nginya box 6 ndathura box 4. wahotana mbeca cigana? Ndahotana ciringi 100 no gutumite mbeca cigana? Ngutumite ciringi 100 ria 10. Hey, congratulations. No gethi na mbere na kwibanga na maundu mothe makwagirire. Niguo. Asante sana citagwo Kevin Maina Maina na motari witu wa ciringi 100 na hinyire mutarata ucio ndirakwira ahinya star 420 hash star 420 hash acoka thura kuma box 1 nginya box 6 acoka tuma kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 atuika muhotani njoke kuma mwena wa Gaturi. Thank you so much sana ukikite mitambo-ini muno ne guturira murite go Jerry Bebe ikora mwena wa Nyeri. Thank you very much. Ndetini jaga muno muthe ni majipia kwa mwena wa Eldoret. Asante sana na ario the marathi nambe ko magitwandike tugacokia ngatho cia manya muno. Jerry Bebe ndakugweta na ario the marathi nambe ko magitwandikira. Robin Mary, keep up the good work. Thank you so much. Asante sana Robin and Mary, asante sana gacokia ngatho cia manya muno na marathi nambe ko magitwandikira. Nitucokagia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo wa nyuruthie nambe ko gituonia na tugakena muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithui o tondu mwathani athite nambe na kwa gituteithia. Tugicokereria rim then mutumia angiota atia kwiheithia value thiini wa kiko giake ni tondu menye these people need each other. No menye kira kiratuma mutu tondu menye riu ri we no wokire thiini wa gikaro giki na we no uyu andu anyu ria mahana. So mutumia angiota atia kwiheithia value nigetha na muthuri one bata wa guthie kwao nigetha onake atike na atuike mutumia mekota gutwana na mbere. Tora tuiga waiga atiriri ati kwina atumia uthia kumurio kamurio ona matiaragia na muthuri wake ukarigwo how do maikaranagia atia. Riu ri thengiu muno ni undu wa kiuria kiugo ta haria tukuga uhoro wa iritu ni hinya muno uthii wanjiririe kuhaica muti gatagati undu wothe ni uri kiambiriria uria wambiriirie ri ono gikorwo ni wekire hika mistake tondu hi niwe wetwarire tongu turoiga to manetwara makahura nguo magaikara thiku wiki ta we uri ugithi kweyotha wiki na gutiri mundu ku propose ire anything utaria mwenyewe no tondu ni wagikora twariririo wikorire ri ukirekuo thiini na ndio ciarire maitu na baba ri geria kwiguitharia na mundu uyu no ti kumunegenagia tondu atumia nao ni matuikite ati athuri ni manegeneirwo nginya kurigana uria maratwira ati gutiri kaundu mutumia angiota ku address na kahora ithe wang'ania iyo na ni nyuma mucii na mathanjira ngugeithie na ni turite muno no rari ari ithe ndurakimenya na ndakiri athie mundu ucio ni mundu ni ekwanjia gwiciria tondu na kuragiciarwo ciana aya mahikirio u ona nie ngenda guthi gwa kairitu gakwa ndigiona uria nguthie tondu ragithi kundu andu matari moka ndumenyaga kana igitwo pending tray kana ari thie ona ndui no tondu na mwanake ndari uka ona riria mari ndugu ungikona muiritu mwanake utaroka kwanyu wewe muiritu uyu aba weciri ucio ti mundu ngienda gukuhikia tondu andu aingi ni menda anake aingi ni menda kumenya kwanyu nigetha one kwanyu na muikara magicabania na brother tondu kora andu aingi na makihika we ni moine na my brother you can drink together you can sometimes ona guo ikoragwo tondu riu ri ni wathire kura no kimenyithania verithi witu mwakiaria nigetha hote ku understand muci uria koguo nage gacoka kuhikania niwe mutumia waku uria niwe muthe akiga kwana atia mwanake nderirwo kwanyu niku mugakerie kaundu kau ni urigia na gitio tondu we niwe wetwarire ugithi kuga ni urenda muiritu uria no uyu werehire ri nduri na price nduri na thogora uguo ni aikare no we maitho maku mekuria matiaga tugakimuthaitha iritu geria igwikinya inyu mukiri na twana na muhe athuri agitio tondu ni wetwarire no geria kwiguithania na andu aria tondu na family nayo ni mataga muno tondu na aciari no monaga karia ndarehirwo ni kega muno urio na ngiona hakuhurira iri ithui aria turareherwo urio na tigani hanini ri oigaga ithuothe ni guka tuki na ndaramenya ni menyaga uguo no geria kwiguithania na andu aya tondu ringi mwina brothers ni arenda kuracia gukura ati na ngugi witu ni tuthi kuria ni mani ndugutura unjohete na ni ndionaga hena thina na muiritu ni ayukire na ni ndionaga nyina wang'ania na thina
ni uranidi kuiguithania na family no waima kuria werehire wicirie ni ugutonya micie ya yangi na githurio kiria wokite nakio you feel badly na kugia ciana ti kugugutuma uracirio ya gikorwo riri muthuri menya most of the families athuri ingi muno matiaragirio nyumba ni undu ndikitie kumenya ona ndu ingi muno mehiko-ini matige ya conversation na andra mahikitie tondu muthuri ndaragirio ona ura maikara mungikara ni thina nucio ni thina ungiota ku address thina ucio ukite riri tondu ona nduguthira tondu na hindi ira mwari andu ni maragio na maria iritu mukaria mukamenyana mukagea na intimacy mukagea na horoci wa kumenyana no nduguthi kwambiriria kwariria mundu mutaragia mbere iyo tindi yo waingira niguo guthi kora mutumia ri atiriri kamwithe wa ritho rio riki ndekwaria tondu ona hatiri hindi mari maria ndungiambiriria ro uguo kwaria tondu na riria ungiaririe mundu ni eteo kero atiriri njira ire tu atiri wahurirwo thimu ati ndirenda tuthie tukanywe kahua tia gutuika we ni wokinya kahua kau mbere utangireka ucio kwirire akinye mbere akure gikawe hambe kamwatiri ni ngari ya njerithiria ni njukite no ti uthiage ugaikara mathaa meri mundu akakura ati hello ndanyita thimu kuma kwi my sister ena gathina ke tuonane rucio na rucio rungi ugathie why ni gukoragwo kwina tundu turakuonia mundu tariu ria maroka ukaigua ndina boyfriend ndimwendete uguo buru aroiga ndimwendete muno no ukaigua no kwina no tumaundu turumanirie na nduru rahika ukarigwa ati na tuo toguo raigwa ati ni mahuragwo coffee ati kana ungiaratwarire mwanake sati ara these are not my colors shame on you no urakwirite ugure sati mwanake ucio nderekira sati we ni uramenya sati iria agirirwo ni gwikira niki kiura he kaundu rahitha tondu rui rwa ruiru rikurukaga uguo rutingiamba to uru drive maundu mangi marendo muime kuri andu acio tondu mundu ucio nati waku ni wa kirindi ni wa muingi wa gathagu waje kumutwarira sati waje ona mariga gwatiri ndirareherwo yake kandirendo kuingirio giterenge ucio ndukamuona ringi mundu twarire sati ati this is your birthday hey these are not my colors my dear ino ndio ni ati ukumika ni ati ungikwenda akorwo ni mundu ucio ndai na bata nawe ko oiga mundu ni athome science mundu ni athome science ndurendwo ni wagiru kumenya mundu urakwenda no ukimera ge atiriri wagacobote kumahitho kamera atiriri ithu arume twareherwo gathi guku ni twirumagira guku ni murumaga ona nduraririkana uria urarumire hunters ene ora wakwirikagiria ati nginya uhure nguo ati uruge tene nigetha agiuka mathaa matikore please my dear ni ukuona uria uteriga no cio na ti uhoro aca kotangieterera weterere uria atiri wanjiku ndirenda nginya ugirwo kurwo ukigiragwo no mwire hi ndiregete na ningwendete ni uyu guta ndirenda weekend tuthie mucii kwanja mundu ni utarakwira muthi kwanyu kana utenda kumenya kwanyu murango ni naku ucio ndagutite ucio ndakwendete ti gutia ndakwendete mundu rumi ndakwira ona ri uguo muthi uyu muthuri anginyenda kunjira wikaraga ku kihunguro mwina family ukona ni arenda riu ri ona no akore thimu ndi amaki wagacomba we mucii ngenywa gacai arenda kuona uria wikaraga because on the road there na uria we behaveaga we nyumba ri they are two different things mundu me when you are kwanyu uria behave gakitwara ithu hindi tutwaigaira cai aria makaraini wake mwate ni ucerire kengio gacai ni aragucicia ona ria uraririti na andu anyu mundu me maundu mothe ni arahota ku observe ona mutumia woka kuria mami wanyu verithi kwana atia mami ekuo unake aranjuria mami ekuo kataramenya ndina ni amenya we you are nagging type mwire nyina ajeri ni mugeni kweaga cai ukomugeithie mwanake umite you know kiundu gutiri kindu gikenagia muthuri ta mutumia utakuririti na andu ao kuririti na arata ake muthuri ucio ikaraga akenete na ni kuri athuri aria maikarite ugu na niega muno nginya kwao na matihugurana kuu no ukire andu mwiritu uyu mutumia areciria agiuka kuika eciragia atiriri tondu most of the time problem yukaga ni atiriri okire kwa mwanake uyu na makirarania na makiria thiguku agiciria riu we netikirika muci uriku nao thiguku kurehete yake na Christmas tinginyu na mwaka mweru ari we ngotha ano kugite ni arenda thiguku no gukwirite ningire ungikimura haria ukirega ninge thiguku ici ri kari we sapuraya wa thiguku na makiri kuo mena bata nacio ona ndake ari bata ikoro na bata na thiguku icio
ciagiukire maigaga stoko anogire by the way ona nake ni matwiraga matunda atiri riu hata unataka kuwa lakini unashindwa ni gani unaona kama Jane alikuja mwingine mnaimba naye kwaya sijui nini riu ona mwanake akarigo ndikia marahumba maitho and I'm not yet there ni arire thiguku gukira ginya ara maikanire ona wewe mwega wewe na muthu we na muci tondu ringi na stress yakuna ndwiririkana nyina wa andu ya no uyu ahurireirio ta tocorore wa munjaru guitirirwo it is very bad for girls ni uru muno mundu cio ndakuhe gitio rikanari ni wehotha muno ni tutigai kwihotha na wewe hothire ri mwathani arogoco thondeka riu twiri atiriri you know we want marriages that are working and for sure it is true ugora maratura ni cyo andra maratura ni gwenda we uratura hoino muthi wi uri atiriri ni mugia time ya kure story na mundu ucio muhikanirie nake ni mugia kahinda ga kwaranirie nake ati we no menya most families atumio na ndangiruta agenda toro muthuri uyu wira wake okaga utuku agakoma ndarenda miario rucini agokira ona atumio kaigua hindi tutiaragi na muthuri uyu no ciana ni agiaga ukarigu matiranagirie no waikikara no kumuona muritu na kiugo ni wira wake ni arute ni njuri atiriri then kiko no kigie sama andu no maikare thi maranirie maige turathi hana no kigie no kigie tondu riri no na thino tuturaga he mwandiku wa ibuku aigire ati you can make a heaven a little heaven down here nona ona kihiko-ini kwi andu mathondekete kihiko gikagira nginya ni kuri andu moigaga ni ndahikire ni undu wa baba na mami ni kuona uria maikaraga wega ona konia nini ri ni kuri mekite atia tondu kindu giothe ri ona mwana kurera ri aturaga ni tondu wa guthingata ndungihanda ihwa haha na ndukaririmira uge ati tondu ni ahandirwo ni rigukura it is about commitment na nijugaga maita maingi atiriri kahua karegetagwo ruciri gakuraga gatagati-ini ka meigua meingi no gathakaraga koguo gatagati-ini ga gukorwo mwina mundu ringi mukari muno kana mutumia muru muno kwi andu maugire ni haha ni ngurutira wira kihiko giki giakwa kundu ucio ri nindirikaga uria ni ukuritie haria mbere horo wa kwiongerera value nindirikaga uria kuritumaga atiriri mundu wako nako ni mburire itagwo yarwani tondu kuri arume ono ngigeria kuhorereria ona atumia by the way na ndangihorera o uria kwi mburi icio iguaga ati ina mahuti haha na mangi mekanua nerani gikaga atia ni na mutumia muige wega muno ni muthuriwe na muthuriwe ku ni ndu wa mabataro mothe no athi kuyana guku nja no amuona andu acio mekuona matikaga thini wa muturire tondu ni muturire no ni kuri mundu ukiraga gwa koiga ni uria ndoi mutumia wakwa ngimuhiki ona tiguo ndimuonaga tondu okire agitwo mutumia mwega agituika mutumia uracokereria indo ona akorwo ni erehete uguo tukwambiririe kwaria tondu ni oyuma kiambiriria ri ugakirwo ukaiga atiriri mutumia serious ri ona ako ndiamuritie ri ona ako ni okire ri o ni mutumia wari na bata na mucii ukona meciria ma mundu ni manjiria gwika atia tondu mutumia uria ni atuire matua I'll be committed to this marriage ni I'll make it work nake muthuri higa agakiuga otaguo ni ona ako mwiritu ndimwendete na tondu ona ni mabata makwa ni amahingirie ni anjiarire twana na riu ndikwenda gutura ngiururaga ri orona ni ngwika atia ukona muthuri ucio nake ni ageragiriria tondu love is two way traffic tikuga ati no ni ndirenda uyu onake ni aranyenda wendo ni gukomania asa tigukomania ona mungikomania maita 62 ona itikuhaniriirie itikuhaniriirie that one is an act ni kindu mweka na mwathie uyu ungi ni continue ni kindu na love grows ni kindu kimwe ni gikuraga kundu ucio ri no ukore mundu werehire kwa mwanake na akihika na mwanake ndamwendaga no ni okire akiongerera value na njira gutuika mutumia mwikindiru mutumia ni mwathiki onetwo ni aria metikaga yu ni ithu twetikaga yu ukigwa mwari wo uguo ukona twana ni aroka gakora twana twega ni aroka gakora kagombe aragurire ni kega mucicio ni mutheru tondu gwikindu tariu ona tutihandaga indo ciothe tariu ngithie migunda yothe ri na materere mameru na tiwe wahandire koguo ona kwi wendo ungikura out of mawiko maria marekika thini wa mucio riku mucio na akondia muritie ni mwega riu uri kurohitia bari ingireha ugai
ndakora mareke ngirema ndego witu aikirie kairitu hau na kana ndikani moya-ine amoro wa nyina na amoro wa nyina ni makoragwo moy kana muoya-ine ka mutio-ine to ni gwagitwaritwo angi ni gwagitwaritwo angi kana matio-ine reke ngwire kau undu uria manikogwira kagwira tondu ndego witu ni mwaganu ngai ayo tole tonona no tio mutikambie kundora uri ndio natoe wiki kana kamau ukona andu ni manjia gwika atia na it happens hindi iria kwagia mutino muthuri ucio akua ningi uria muturanagia mucio ucio na andu aria me mucio ucio again ni determinaga kana ni ugutura mucio uriku thutha wa muthuri waku kwehera tondu wakurura inyakanga mundu tangireka muthuri acoke hindi ciothe u ni wakwa ni ta wa muciarite ri ukoraga akirikia kumbe kwoguo na nonetio nja tondu koretwo wiki kwoguo ati the way ungiongerera value ri witwe mutumia mwega muthuri ucio no ige utwe ndendaga mutumia ucio no ige niki mundu giki ndakihikire ni koira muno ngigithie ngirigwo ngainuka kurucio tondu iritu ngire mahikanaga style kau okire kwa mutino mugithaka hau ukirara ukirigwo kainuka kunira baba wanyu muru ni kuhana goguo kwa mutino o muthenya ucio murathi gukuri mwana ogiuka mwana ucio nuona waje nake saitani akwa akuetereire hau akuetereire na twana tutari unwanted ukaona ni akaharukia ndagika na gathi guthekera buri bori ungi akiona bwana wele akijaririka ndukire kina vatani uguo arafu mwiri tu akinya mucie akurura akinyite form 4 tika kwenda guikara atiri no atwikire housewife mutu ajiria gwiciria ni ati ungika nigetha wiongerere gathomo kangi tika gutinda hau na kaeka undu atumia maracoka kwiyugithia hau ati riria ndaka mundu niguo na tutiria kirathi kimwe wa mwaka kaka we budiwe kawe mwega atia we uraka andu aria ngina ndureyaka akoro muhikanirie wa 4 nae wari wa 5 mutigithondeke online cia giukire nigetha riri kwi mundu uthia akabatira ukona abatirire uyu ngiru na nigua gathoni guthie na tondu murathi nake mukawa-ini akanyita homa na mwena u akona ngatigwira aria wega uikarangite kurugucuku muthuri waku ni atwikire CEO araku introduce ra CEO gwake nyumba ndagikira ndekurehera kariko kubucie ni akurega na riu atwika CEO murio nake tondu yari kariko nayo tayo tawe no kori ngimuonanire mukiwa aria angi wabeni no na rubura roina kwa wabeni ukona mundu ucio ri muimanirie handu we agiuka kianjiriria na ugikimusupport wira waku ni guthondeka ciana we factory ya ciana mundu agitwika CEO uguo rakiuga nona ndegucoka gukuha hau na mikanye turamenya guthie nayo intercon urenda guthie na rava ni wega kwiongerera value ni wega ona kwihe kirathi ni wega kumenya kwihumba wega ni wega kumenya ona kwaria wega nona ni wega kuhuthira kamutaratara mundu agarara kana ona ingi mute egukiona mwene no kwi mundu no ngimuiga hau nja haku gate hau gate ni gutiri mundu ngimwariria mutwari guti kindu kimakagia mundu we muhuro uyu wa riwa ta kwira mutumia wake smartly dressed mutheru akinungaga wega akiumagara uguo na hega komaga kwiraga athie ndeti na mwene ndakwira hega komakera bura uyu athie ndeti na nukiwonaga athuri angine matwikaga very insecure ni arenda kumenya uthire ku no mundu umire nyumba hana ndangarire ona utarakenda kumenya kani oirwo ni ungi akohererie thina ucio nuona koguo ni wega mundu guikaraga agicaragia what can add value to my life nigetha ona andu aria marakuona makamenyaga ati mutumia uria ta makamutumia uria akihika ari no igua ange mari mature matu na thiri agiturwo matu tari mai matha ari umwe waria maturitwo matu na mai matha hindi iria endire kwendire hindi ni kuhikanio kwa hikithinangio kia hinya na maya grandma manyitagirwo ta mburi eni riu mamiri mundu ari horeke nguheagio heo ni no ari mutio wathia ugatwarwo kwa mundu mami athondekeirwo kuhikio akiura agithie Kabui girls leo Kabui girls now agithie nginya agiturwo matu ai makuto ni mana gathomo gake ka muthemba ri eguka kehikirio ni baba itore mwarimu eni riu atata ngimagihikio ni kirigari ici cingicina guku ena mwarimu enyitire ena mwarimu hao eni tondu ni mararia undu uraiguithania undu ucio ri tika guthie ni wa mbere ukika mistake wathire kwihikithio tari mwende utari murie utari mu propose ugicoka ukimeka na mistake ugiciara orio
ndakae guthie ukimake the worst mistake gucokerithia mwikinya miaka 6 miaka 8 nduri wathi kuonania no riu ri wibange uguongi wiongerere let's continue with the adding of value tondu hena kindu kimwe tukwenda kunina thiini wa hiko-ini citu niki mutumia atige gutuika tari o mundu wa gukomagwo nake ati that's the highest degree you can offer to this marriage na degree ni ora offer ri ona uyu ora offer ri he kundu kungi offer kuguo tiwe wina kio what is mutumia ketata gukirite ena kaundu gake we mwene gatari na ari angi gatuma mundu acoke ha kaundu auga ka bata muno na njitikira njugira ha one of njiremo ya creative value ri ni kwenda kumenya knowledge mbere ti ya kihiko yaku we mwenyewe ku empower tari mweri thatere mu bishop tutungataga nake to Bishop Ben Musyoka ni wa Kawa West na mweri not mweri thate mweri 15 Saturday nwegi twakorwo ha KICC twina seminar nene muno ya couples na twira atumia wona muthuri waku ndaenda gukari ukawe empower tori mwatumia uga no nie muthuri wakwa muraugire ni couples no ndarenda guka ukawe empower tareke kumakie ngugi kuri maundu atumia meciragia ni athuri marekira no ti athuri makoma magikira ni woko ukikira kuruga tuirio twega na kumenya kuruga tuirio twega tiga gwatiri ni ndimurugirie irio njega ndariaga ndurie wecirie ruga ya kapio urie ndihumbaga wega ndonaga nduthakare you are not doing that muthuri waku agire ukorwo number 2 we number 1 wende irio cio njega waruga you are the number 1 to enjoy that meal muciikire thani nguo icio thaka wekira njuire o nikigukenie we mwenyewe mbere ni cigukenie tariwe no nonaga thuti gaka ndubirwo ni jamba itagwo Mike ni ya nitete wira mwega ni jamba njega muno no gutware au gutumire nie Pauli na ndimwendete na ndimuteyete muno ri nie bereti uhoro wake ni nie njikare wega njigue wega ndirikane he ndekagira kiria inyatha ciina matoci na guku thutha nyambe njikare wega kugu we mutumia uratuigwa kindu kia mbere ri kwe maundu wiciragia ni muthuri urekira kindu kia mbere ndakwira irio tondu atumia ingi manegera atiri ni ayo tio mwanaume nikimpikia nilitengeneza kuku ndomirie arega kuria ri ndurie weki rucini na cai ndumenyuaniria ati urakomaga na mundu ucio nigetha umuke ko tangikena we tareke ngwire abo huti hau ndirahuti nigetha utwarithia hau ni ndire ngukaga njiri andu atiriri toro ucio ni utete andu aingi ngiriria njiri andu atiriri gutire mundu urume ungikwenda ndi sex you're right tondu mundu urume ni akomaga na mundu nginya atendete yes hatari kindu attach aire tutigane aria street ni makomaga na aria marakienda gukihura andu kakarana na aria magituhenagia ati ni ndirendire mbaba na mbaba kuga mbaba ni umara ya muhakerangi utigiru gitagwo mbaba ni umara ya muhakerangi tondu ni ndirona muiretu ono umwe uthiete akoya muthuri na guku nyona ogithie kiria Muranga yacemani na gathuri kaba ithikiri ena kabi akenda ati gakuro ati ndionire uria aratega hukweyo ri ndiraigua kiundu sexy ndiraigua kiundu sexy ndiraigua no njoe muthuri ucio mbaba ucio manini gutire muiguaga sexy na lovely na kuigua overly cianjia kuinaina o haria muona VAT o haria muona nduka ya hardware mutiguaga na ni ndauga uguo ni tumuwi hu ni umara mwake rangi ndikanu anyita gutire mundu wendaga muthuri mukuru muharu aya mwenda na muthuri ucio atekorwo e osiberi wako uria aigitwo ni ndi nyolo I felt something inside of me ndisi ogwa arangagira ndu tukuri gwa arangagira wina miaka 28 akora muthuri wa miaka 60 ugwa arangagira ndironire njugumeyo ndirona njuguma gutire it's a lie tutwambiriria hau it's a lie Reure na gutire no na mwana ici rauga ati you know age is tariu ati uguo niguheana mathaa maya ti moru ati mundu ati arorire ati maito batha mwana kiwe na miaka 35 arauga let me tell you ma'am you know wicire ni kindu kingia kundirenda but I just felt in love you feel very in love na so renda juma na hau wacha kutuletea wewe you fall in love na so renda
akorwo tha icio thiaga na nduthi thiĩ wendane na cũcũ ũcio ũtwaraga ndũma cia igana thoko nĩrĩo tũkũmenya tũgũtambũre nĩ genuine no wakĩenda ũyũ tondũ ona ũrĩa ahĩtũka tondũ ona ũrĩa ahĩtũkire rĩ hau rĩ mũhĩtũkĩre wa kĩrĩa ahĩtũka nakĩo rĩ nĩrĩo wanjia kũigua atĩ he maũigui njiguire mokĩra mwĩrĩ gũtirĩ maũigui nĩ ngaragu it is hunger rĩ ngaragu ĩragũtengeria reke tũkehe point yakwa very important mwĩrĩ tuothe nĩ agĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ mũndũrũme no have sex nawe na ndakwendete ũhoro wa mocio ona we are not emotional beings na utakwendete ahanaga tarĩ maguta arenja ĩtagwo nduru wakandũĩrĩra na kũrĩa North Eastern enjagĩra akiugaga mbu na kũina nyĩmbo cia kĩmbaruia kainĩreke ngwĩre ũtarĩ itherũ nĩ kũninwo ũraninwo ndarama yaku yehũragwo nĩgetha ĩcokerio mwene rĩtarũku to ti mũtũri ho kwenjera rĩu koguo rĩ akorwo ũrathiĩ atĩ rĩu kĩu nĩkĩo kĩragũkenia rĩ ũmenye na gũtirĩ style one mũngĩhe mũndũrũme ũtarĩ na bata nawe akwende mũndũrũme ona ũngiunĩka mĩgongo ona ũngĩkũnja atĩa atĩ ũhane cia atĩ ũragaragara kwanja nĩ gũkũmenya ũkũmena ũyũ te mathiko atĩ we wathimwo na tũhũ nĩũkĩrĩtwo nĩ tũhũ so rĩu na rĩu kĩu nĩkĩo kĩrarĩire tu aingĩ ona arĩa maraigĩra tũthee twene rĩu nĩ ũrĩa ngakonia ngakabĩra no we no ũgathiĩ ũrumu we Airbnb na V8 matani tũthiĩ na nduthi na tondũ hĩndĩ ĩyo gathe gakorwo kĩrimba tondũ kanjuĩte mburupiru gagũkenia ndakwĩra na thikĩrĩria koguo rĩ nĩ wega as a woman harĩ ũndũ maitũ mathaugire mabata mũno ũria atĩrĩrĩ maũndũ maya ndĩrekĩrwo matũhũ rĩ ona we ndũ ndĩrendwo nĩ wega ũkoragia mũndũ akwĩra I love you rĩ I miss you ũkamũria atĩrĩ until when nĩ nginya rĩ ũbangĩte kũnimisi nginya ha ũbangĩte ũguo maũndũ macio rĩ ũbangĩte nginya ha ndikana tũranyitanĩra koguo rĩ twamba twarĩkanĩra atĩrĩrĩ gũkomania ĩyo ndũgeciria atĩ he kĩndũ kĩngĩ wini mũndũrũme although nayo marriage-inĩ tuoka rĩ no nginya nawe ningĩ ũgĩikare we ũgĩthiĩ wĩige wega na ũgĩthere na ũgĩthakare tondũ ningĩ rĩ ona wĩige nake na warũme arĩa genuine na me mĩtugo mĩega rĩ ndangĩthiĩ gwĩkoma na mũndũ atendete kana tiguo koguo na gũkũ kĩhiko-inĩ rĩ ũmenye akorwo ũguo waugaga mbu nĩguo mwambanĩrĩirie ũmenye akorwo nĩ mbu waugaga nĩ mbu ya mũkenirie ũmenye kana nĩ ciana ũrĩa mbaga kũingata tarĩu kwahingwo ũkĩmugĩre mbu rĩngĩ agĩikarange no nginya ũkĩmenya ũrĩa ũgũkĩmwĩka nĩgetha onake aigua atĩrĩrĩ I deserve mutumia ũyũ wakwa ndikimutware to the next level na ngĩarĩria arũme tondu matiyũka seminar tondu no mweri 30 twĩ harĩa KICC na kuna twĩku mweri 15 kana 30 sorry mweri 15 mweri 30 twĩ kũrĩa ihũra mweri 15 twakorwo harĩa KICC horo ĩtagwo Shimba Hall tugakorwo kũu tukĩaria na kũingĩra no 500 o mũndũ kũu kapo nĩ ngiri ĩrĩa andũ marĩaga nyama na hena kĩndũ mũngĩrĩa hau ũguo na ũngĩona mũthuri waku ndarenda rĩ ũkatwĩka njĩraga atumia atĩrĩrĩ atumia tondũ nĩ mahotaga kũnyita maũndũ na ihenya na magekĩra meciria-inĩ mao rĩ ũkai nĩgetha ũhĩge harĩ ũndũ atumia nĩ mangenagia rĩrĩa twoka nao haha tondũ rĩmwe nĩ maragia tũpointi twega mũno ngenda gũtũimbaimbia wagacoba ugire atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda kũmera ũguo mũndũrũme ndendaga commando command is not to a woman command is a ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo hinya wa gũkoma nĩkĩo wona arĩ nginya nĩ tũrĩ commander waigua pastor mũtumia ũrĩa eta commander ĩrĩ mũndũ ũngĩ no tũrĩ commander witũ na haha mũthuri lugha ya mũthuri kuma he mũtumia etagwo suggestion ũngĩenda kũwini mũthuri waku always suggest things don't command suggesting by the way rĩ unaona venye tumekaa na wewe na mimi vile tumekaa vizuri na heshima ona mathe akoretwo atekũigwa wega handũ atweterere agakorwo mũrwaru mũno tũtithie haya thaa ici mathe ndarĩ na handũ niĩ ndĩrona sawa na by December rĩ no twambie kũiga kĩndũ o tũthi you know suggestion nĩwona na atumia aingĩ hau nĩho magũaga kĩrathi tondũ mũndũrũme wothe nginya pastor nginya ona Ngai witũ ndũngĩthiĩ kũmũcommand we nĩwe ũhetwo mũndũrũme nĩwe authority akwĩra atĩ ndirembe no tũtiainũka kwanyu tũrathiĩ gwitũ na rĩu wona mwambia kugucania tondũ nĩwe wetĩkĩrire rĩ thiko no njĩraga radio set suggest things no tiga gũtwĩra atĩ mũndũ ũcio ndaiguaga tondũ rĩrĩ o ũguo tugire ti gũtwarwo watwarirwo kĩa hinya na ti mũndũ waguthurire mũndũ ũcio nĩwe we mwenyewe rĩ suggest things to this man jokere hau twauga
look good na onakorwo wi muhiku tiga gwithaka onakorwo mbonero ini tu ati ndona Jerusalem ihana muhiki agemeirio muthuriwe riu ti athuri othe megemagirio kuri ungigemeria na gitirona aba wegemie you see ugika kaundu nigetha ngoro yaku ikeneri na ningwenda ladies manyite haha ri ungikora gakuo tigetha muthuri wakwa one tariu kuri mutumia ukoraga ni aragurire nguo thaka na athondekwo njuiri njega no arathi kanitha kana igongona anunite niki ati tondu murume ndana notice that is the lowest level you can take yourself onaga ku notice ri ithu tu thigicicio ni wirore wire ni hana jata ona nio nire onake no aratano iga na to mwako ige nona kindu kia mbere ladies ndimeraga eheria mentality wa tiriri na ndaheana maundu very very important mentality ya mbere ati ndaruga tuirio ndu wa muthuri riu no I can make this dangerous statement ona ciana tiga kuga ngimuciarira ciana ithano tiwe waciarire ona we ciana icio ni ciana ciaku ririo kagia na ibataro niga ona ni waiguire wega tiga gutugia ti kindu waheire kwanza we urauga ati ona ati ukijiarira na ni wauga gabu niwe nginya wacokia mubira kiharo niwe wacokia mubira kiharo nginya rivaria tauite biringi ondu wenda rivaria one mubira ni umire ni cokia kiharo ngugi no riu no uroka gutwira atiriri ndi muciarire wakera nginya okoro tangaire makija Ndoka ukakunegera ndoka ugietire kirucia tengaire akurekereirie today I don't want peace gutire mundu wa kwete na gutire mundu wa ciana icio tari watumia aya ni amaitu ithe tiguo ciana ciao ri githe amaithe matiathire karia mariagira ni ndugithia gututanga matire kwa matutari turathi ona maitu igati ati ni ngenagio ni ciana ciakwa cikiju ni ukinyire so tiga gutinda ukiuga atiriri mundu cio na kimuciarira no these are your children these are our children na koda inafata na ori these are my children niniga eheria mentality ya kuona gatiriri undu uria ndireka ndiramwikira naga ku appreciate ona nda appreciate ga ndimuciarire ciana inya ni ciaku ni wakenereire ciana icio gutire ni moyo ekirwo artificial insemination ati ya kirehwo mbegu ona tigo uguo ni uthata ungiuka uthata ni onagwo na mutumia onagwo na mundurume ona wageire kwanza gukorwo no congratulate muthuri ucio ukimwira atiriri ukimwira ruyo kamwira atiriri ulifanya kazi mzuri so ni umuthi kwenda ladies othe maranjirorera ona we muthuri waku ndera ingira tha ici ona ringi no raiguira na mundu handu ndanjiraga atumia atiriri ngugi another thing to give yourself value ukaigwa murume guo ni obanite don't go and confront that don't na hau haito hemu there's a true story gwito ni na rumoro ni miaka ya tene he muiritu werirwo mutumia werirwo murume ni obanite agithie kwa muhiki ucio kumbe kihiki ni gitaison sikirwo reke nguire ahurirwo bara riu wainuka kwe murume guo we murumie na niwe umire wathie ati nigetha ati niona ati kana ndiramwitire nigetha ndimwire how we shall be sharing why are you taking yourself to that level I call ni warakarari approach muthuri waku no mere ni undu uyu hari ni ri ni ndiraigwa wigite no tiga guthie ukoraga ni wandikire mundu wa muruma riu mwanjia kurumana na muhiki na nona we niwe uikarire giti niwe Ngai aheire giti ati niwe waheirwo ona guti mundu rakugiria uikare kunda kwiraga actually ona na reke Nigeria atumia aya ndikiria hau ugikarumana na muhiki wa murume guo ni hindi wa ongerera wendo wa ongo wakanaga uguo ta mwaki nona roga news ni wona muthenya uria riu ukaruma muhiki ucio akwire na riu mukaguo ri ni wona message iria andumira riu ni hindi wongerera ona ngiramera atiriri buru kindu kimwe mundurume etigirite muno ona agikwena muhiki igite nja ni mutumia wake amenye yes hindi wa mumenyithia ni oi then fear kiria gutu aturahithite ri riu fear riu ni yathira na riu mundu ucio nwende ora koguo ri we you as a woman no ngimenya riu atumia manjira atiri ndamenya njike atia pastor ndakwira atiriri approach it with a sober mind na tariu gahe wanjiria atiriri oi athire thimu-ini akidelete namba akiblock na akidelete namba ngimwira riu ri ona muhiki ucio no mage gukona nai ni wa block cia ikiaria angi othe mekenya yothe sawa andu oguo ri njiraga andu atiriri ona handu gutindanira nginya na thimu ya mundu tindage ugirora message ri handu akwetha access ya thimu ri ndwethe access ya ngoro
waganu utakoragwo gutire waganu ukoragwo thimu-ino waganu ukoragwo haha. These are means of transport. Thank you. Kenya beane mbeca Haburu. Thank you. Kwara mundu ngwirire ni kuhe mbeca tugithira mbere thiini wa tabara ya kuibanga na ndimwirire tikire kuhinya *420# *420# *420# asoke athure kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 asoke asa kire ciringi 70 nginya ciringi 1,000 oringi *420# asoke athure kuma box 1 nginya box 6 asoke atume kubagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 na ari kiugo ekire ukimotani witu hane gukaroka. Nancy. Hi. We mwega? I love you. We mwena uri kwa afro witu wa Kenya? Nyaururu. Julia atiriri. Wahota namba ya cigana? Grade 5. Grade 5? Yeah. Hey, congratulations. Thank you. Nitwakena muno na maundu maku mothe makwagirire. Tabari ya kuibanga. Thank you, Rothi nambe na kuibanga. Haya, thank you. Asante sana ucio tagwo Nancy Warigia. Motani witu na no tutigite motani ungi tukirikiriria nake motani ucio ni mundu kuhinya *420# *420#. Iyo niyo namba yaku soke tumekumagia ciringi 70 na ciringi 1,000 soke thure kuma box 1 nginya box 6. Mwagithio ni Bishop James Kamura ori nginya njira ni aturera muno ne hamwe na ithui na Bishop Kamura ni ajira twako kura Ihora Stadium November 30 tugakorwo tu hamwe ithuothe na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa horo ucio. Ni kwenda kwira wagacomba no kore ngiwe na njira njega muno ngiota gutariria mutumia tondu Buru ni araiga horo wigie horo wigie kwihe value. Number 2 akaiga wiyende. Number 3 igatia guthi gwetha thina we ni gugukora mutumia angimenya muthuri wake ni aromba nari abatie gwika atia? Wa mbere nigetha umenye muthuri ni aromba nari na tumorie ni mundurume uri kucio tombanaga tigo Buru. Either ni thimu kana ni ndeto reheirwo we ni wohingurite murango wa kumenya ndeto icio. Ndoigiria haha hindi ngi atiriri ti hindi kumbanwo kwambiririo kwari kuu ndracoba ndoiga atiriri umere mundurume uri kucio tombanaga tigoro uyu na riu host tondu buyandiki ndakiandika tondu ndire mundurume ri wacireria kuruta uira ikurutira uira muthuri uyu tondu naguo uira wa mundu niguo kamutongoria atongorio ni wake nie njuke mweno wa nyambirire horo wa kuyandi value. Twina my sister twitagwo na Gikuyu atumia ndigwa mamenye ni wega ukorwo wituite mundu tondu ndungigieterera riria mundu ucio ahuruka. Ithuĩ turahurukire athuri aitu turi akuru ko ni kwenda ndirenda guthoma ri ona ndingihota ko ndirenda kwanjiria kabiashara ri ndingihota ndirari overtaken tondu there is season for everything. Hindi no wi guku ri geria kuhuthira ruga muzuri inaeleweka. Njugaga atirira ndanoiga athuri ti aritu uguo muno Buru. Ithuĩ nĩ tũrĩ kĩndũ tũngĩhota kwarĩria mũthuri ona ũcio ũrũgaga biti 8 agauka thĩ ko tangĩhũthĩra kaũndũ kau no ngorwo ndũraigua ndũrĩ na capacity look for it. Makancora mekuo andũ a kũheana mawaitha mekuo na no magũteithie nigetha harĩa warũngire rĩ ũrũnge ũthiĩ ũmenye kana nĩ kaũndũ ũngĩka. Ona mũthuri endaga kwĩrwo atĩ na ithe wang'ania to mwana nĩ aingĩra iretwo ndũ primary natharĩ rĩu niĩ nĩ ndĩrona ta ingĩka kaũndũ ungihota ria ndakwiraga hindi iria tiga ndageire mwana hindi iyo ni no nyende unyanjiririe kaundu ona agagucokia ta makania igua uthio mutwarite kahora ongoro ni sukuri mathukuru maigirite me nginya nja na waga kosi ino ni ukue no ona mundu agithomere gwake online ona online ni uguthoma no gathimu kugurirwo ke guthome na we wonanie kio giaku ni gethogie value ukugia value niki ni undu wa utuku muru tondu muthuri ucio no agithie onogoro nake muthuri no athie kana mutumia no wewe mutumia ri toria my sister kugaga hindi ria gwaku andu makuroraga uguo eyes up ketuo ni uria gwika riu wakiono uthie urorete ruwi no ungirugama wega tondu no gikoni utigeirwo indori before you go for succession which can take you even 5 years ciana ciaku ni ithomaga ciana ciaku ni iririaga uguo ti uru gukorwo wina value wina kanyamu gaku ona andu aria andu magwitigagira ni magwitigagira makoiga atiriri we wetagwo Wanjiku ni mutumia wa my brother ni njitagwo Wanjiku hindi yo tondu ni urona riri gutiri mwana wa mirati ni mwagithire tukugaga atiriri uno raria ini plural andu acingiura no ra mwaragia nake plural we mugunda
Uroiga tungiugi turoiga ugatiriri wibange nginya andu acio makuya haiya turamake ino mwana ucio ni arikia thukuru wake arari kodi gendari atwita uria ungi agacokia we ithu no tuona ni mundu wihotete andu gutire mburi andu marithagia riu andu marithagia andu witue mundu utugo mundu uria amenya atiriri ha ni hahingicanire na indaciara twiri riu Kenya mbere na kintu gitagwo short break ona yaro ragithie weka kaundu kangi nigetha riri rucio rwaku ri we ongerera value ri ona muthuri agikenaga o ni muthuri wakwe etagwo Wanjikũ ni wewe nyina wa Mbũngwe wakorwo mheshimiwa wa Kiambu County hiyo unajiongeza bei no ti utinde ati we uyu ati uriri kwanja kenguire ma you like when you like it is when you crown you don't crown before liking kiu ni githungu ndungigemia kindu tambite gukorwo ki haha tiga igwiciria ati uriri kwina undu munene kwina mangi maingi karia muthuri waku tikirai mwarie debate ciothe ni mwarie nigetha riri uhote ku understand mundu uria na njugaga muthuri ni muhuthu muno ku understand muthuri kwi raithi ukira mutumia we muiritu aria wega ni ukuracirio warie wega ni ugutwarwo gathome na nigetha wongerere value na muthuri waku ni ariga ndenda gutengera tondu nyina ng'ania ni arathi kirathi ni ngithoma na ndathomire ndi mukuru icio ciana ku iguru niguo Barathika Road na ripo muthuri wakwa ni andungire stage na tutiaririe ni andu othe matungagwo to ni thaa thita twakinya nyumba ngimura atiri ithe wa Mbũngwe gwika uguo ni ndakurekia tondu certificate ino yakwa ndukandikwo we riu ni ngwenda ugakomaga let me struggle alone nigetha nyone thogora wa githomo kiriku na ngimura iganire umuthi uyu karatathi kau ri no akarakirira no urakarira koguo ri mundu ni eyongerere value na maundu mangi ndurenda kwirwo tene ria twandikagwo kwera gwatiri gatheti-ini gukiandikwo advertisement riu ni kwandikagwo we want somebody who can work with very little supervision minimum ni mundu wina mutwe mwega ungihota kuruta wira na rugamirire maundu onawe be a wife who can be a mother with very little and a wife very little supervision ukamenyaga atiriri ng'ombe ria riu ni ndirarehirwo kagombe riu wathie riu urakora gacagacairwo nginya wire ithe wang'ania ni nguthiete na haria ndona heka kanyamu tungigura muthuri nda kuhe ohoro nigetha kumukiria kumurira ngengere no waremwo utaria munya na rima matitaraga hathara muiga kiria kirie ni gekiri atia magathonga. This now come to my point. Mutumia angimenya muthuri wake ni arobana abatie gwika atia riu ri he maundu meri niere kiuria kiwa na njuria ni ngucokeria number 1 ha nigetha ngamenya muthuri wakwa ni ombanite ri niho ndigagwo njira na no ngugite ha umenyete kwirwo ka ni thimu tondu kiria urenda nikio ngoma kurihagira haha na ndirari ugu itari mundu gwitwo muthuri na niere ndigendire kumenya kana ucio twacamania kana onongoro ni mari kau ni wakwa ni anjira nginya batha twari ndugu we had gone you did debate anything na au aragucokerithia andu ngimenya kana ni maronanite no maundu mau urenda kwikira mutwe ni mokuona koguo ri ndiendaga gigakinya muthuri wakwa ni ndiramenya fiu ni obite jini ri na nima ni mari na affair ri gigakinya kumenya na kureact ri ndikikora ugithite na mbere tondu he maundu ni njitikite kuria athuri matakorwo mumbanite na tomburu atikara asa kuria athuri matura akwa na magatura na atumia ao you must be wise no nginyo huthire maundu maingi gatagati-ini gaka kwe muthuri ugitio ona kumwira ithe wang'ania ona wanyirikana nyuga atiriri ni akaiguaga to no uthi handu igwe wahurirwo ni umwitaga ati mutumia aku nyina breso ati hello daddy o uria gigwitaga ukamba kwira uyu he kaundu kaingiraga he kaundu kaingiraga you know us ithuĩ nĩ tũrĩ east you are right you are very right ndirakwĩra niĩ ndanaria na andũ acio a kĩrathi kĩu matarĩ athuri ũkaigua mũndũ niĩ kengwĩre wa Gacombo ũrĩa nyonete niĩ tũrathire mũndũ me ararutire tũtikiuma kũrĩa ararutire anja atĩrĩ he kaũndũ koneka mama aranjĩra kana karia gaitu kanini kahiuhire muno na kena diarrhea na ningũtigĩte mwana ũcio muthuri ndakoragwo athiĩte na kuu nĩ kũmena mutumia wake you are creatures of discovery na nĩtugire toro ũcio ndũrĩ kandu ũkaga nĩ kũhĩtũka ũthiĩte na toro ũkaũtiga na kuu thutha ũgathi gwaku
tondu urakirihira mutumia waku cukuru ciana shopping we ona ndari kindu onaga ndimera bicirie muthuri uyu ri we na aragutara taru nona twi December riu mutikuoneka to ma function ma mwena uria na ma mwena uyu mutumia torutaga nake augaga atiriri hello can I speak to Mr. Buru Mr. Dewa has just left wametoka hapa na baby yake to ni marenda shopping ya thiguku na ni marenda wika maundu mangi na mabange maundu ma mwena uria na mwena uriku matiri undu monaga riu kuma ni manjia gucaba acio riu tutindira tukimakio nio rutigane nao we akiriwe wi kuu na aria mekiritwo gaka na aria mena tumarwana ni uraciirio ri kara kuu uria ukahutia frame iria kana ukioe thaburia ucio niwe mungionana no na kuu wewe irima ni ndeirima ukuongerera atia ndagitari ni nguga uguo haro icio agikoyo ni moigaga horo wa riri kuhuria ikwa kuhuria ikwa mundu uri umenyaga uguruki ucio wa ng'ania anga ni arenda wanga anga ni mbiria ngauri ni mundu urahura huria ikwa ni arenda kumenya ati aranunga atia niokire magotini ati akirora kana ni gutigirwo kindu anga ciathire niokuona wenda niokuona nuona ni kwenja arenjera ti kindu ari arona na uguo agacomboiga saitani arehagira mundu okire tari Facebook ino ri kiria wendaga kuona ri wonaga nikio rati tari wahingura kindu ta TikTok ri aikorwo wenda kuona manyumba ri ikurehagira manyumba riu nawe ri saitani akurehagira hiki ona wona mundu mageitha na ringi ni neighbor na ni neighbor na ringi ni mukurino na ni kuria thomaga na tikuga ati mutumia ucio ndangendo na ndanendwo gitoro kuri andu mendagwo ro uguo na chare wana ati jini no nduri na kuu no ni ari gutuma ati jini ndidamu ona we ngikenda kumenya ki utinda gukirirwo ni wona utatafuta atige guthinya ona kiaragi kuonera ni kiega atige guthunia ngoro yake tondu ariri uma ni atiriri korwo ina bata mwiri gitu akimurehio na akio mucii na we main we ti ndogurukite ni urakeirwo nyumba uraingirio nyumba makagirwo nyumba nginya cia mahiga na makaigirwo maundu katumia mwendaga ate inyui mwire riu aya tondu njui ni maramuigwa ke tuhurwo tutiramaka tondu riu tugikirireirie gwito ithui akiri cia this generation ciramera atiriri mwanaume wangu ni wangu nake mundu ngeramorithia atiri ukurutirwo wakuko akwiriki ukurutirwo ko kana tikuga turaiga kwaganwo tondu ithu turi aciari na tuciarite mena yeri niguo tutingenda mwiritu wakwa tuikete hindi ciothe ni arombanirwo anga nake mwanake no kiciathire cikurukire mundu ni atiye mundu ria monanire nake no riri tiga gutinda tha ciothe uroria rithie kiorori utonye thimu-ini riu ni oguo ugire ndi mukuru ri ndiona mundu akaja brother you are beautiful niguo akora ndi beautiful nyina akirwa aruta ruhiu rwa njora tondu ni njirirwo mutumia ungiekire atiriri muthuri wake ri ni amenya kathimu ge kuhuritwo ni ndia kwari thimu iria cia ngorororo akatathi woe thimu iyo agathia agakora mutumia ungi na hau thiini na niki ndiraigua weta ngui to muthuri amwira atiri thi woe thimu icio menye nu ndiraigua ta ngui magatwarithania thutha wa horo mutumia ni ara insist ni ndaigua ta ngui no ri twarire uranjira tirio mutumia akarikiria akimuria ati haiya ko taradirikana njitagwo mama Ken kura icagini kama mama Ken utaradirikana njitagwo ng'ania kama niki kiratuma wite ritwa rire itakui ko tangite riria ngui ko toy muthuri wakwa etagwo ati atwi riu mutumia akarakara fiu ukwendaga atia kwendaga kumuwish the following day mathiaga thabari ngwendaga kumuwish a safe journey bas agacoka ha akaigua na ndangicoka haria he muthuri ni uria arakara muno no marikitie magithitorwo akimuria ati nyina wa ng'ania woya thimu ri kaiguire atia ati ni ndakwira atiriri ndenda gukwira atiriri ni wakorwo mundu guna ng'ania ri ni ndukandwe kirimu kianyu ni ndukandwe kirimu kianyu muthuri athekire ati akimwira atiriri nyina wa ng'ania ke ndihuthire nyina wake ni riu ni ngiendwo na ndirenda na ri maitia makwa ni mariku niguo na ringi gutumire ni wona riu ri agitwiraga atiri mutumia ucio ni twagithie ngwataniro agitwira kaundu karegekire kwao atumia ikarai kunene na meciria matari mega magutinda kwi andu menjera mohagwo matari ki tondu riu niona ni ndekire mathabu ngiuria atiriri ni mutumia no akorwo akienda muthuri wakwa no muthuri ndanamwenda
na riri ona korwo ndoirio haria kiambiria nditinde ngikinyira ri njoyo message ri ndingiakinyire kurakara uriku koguo tumia aria mwi muci ni murakinyira ndeto muno ngari irakuite u na ngari no na matungitua kwaria ma tariu ngari yakwa ni ikua andu 7 korwo yari o igue inyikiri ekagirwo ite 7 cia kururia niguo koguo tondu na muthuri na no murume ni agikuire we jigua ndeto icio ketukia hituke nona ti wega gutinda gugiciria mbeca icio no ugore muthuri ungi mutumia ungi oririe ni mutumia ungi engania tondu mutumia woyo mweri ni politician akimuria ati niki gituma ngari yanyu hindi ciothe ikoragwo na atumia uyu ungi akimwira atiriri kauku atumia kari uru akimwira atiriri uyu ungi nake ni ndikitikira atumia ningi na njuragia atiriri ona korwo magikuo ri kama tangikwirwo giti gia thutha nake mutumia uyu ungi akamuria atiriri uri ungiaririo giti gia thutha ndungiarikira giti kia mbere ciuria iria mundu angienda kuria mutumia uyu arikirie na kumwira mutumia mugi amwirire reke ngwire nyina wang'ania nie muthuri wakwa tigiri ti mutetie ngari enge ikara kiumia kimwe matari gatoya gatumia kamwe tu ni ngimenya ni tukagwa no mundu ucio ana very reasoning capacity riu korwo mundu akwira uranjira niki in the first place ati ni ombite ng'ania ona ningi kimenya na njira ciakwa don't entertain andu acio maintertain nio makorwo mwetanie wiki atia umerie na kione gwa gutonyera tondu andu ingi niguo mekana gokoraga uyu muthuri wake oirwo ni murata wake gwake tiga igutinda gwicariria ekumumba anoge acoke gwaku no cuthiririe wone ona ikokire tha 8 okagetwite ni very innocent ati ona ni ngari agethukire na kwaria wega nuona na ogwo woigo cio ni uhoro ria we wa tonda indegenera andu aingi muno ati ukona ndangiariria mwinake ha na ni akwiraga ndukanahurire ki thimu ndigukinya gwakwa thimu ndiganeka angikunda gigutite urakindeke atia riu mutumia uri ethukia mutoni undu wake na mamenye atiriri hau batha ati ona arume aya ni mendagwo makaregana enyi nao no that to mutumia wothe wendaga no ona ku wenda endanite ona ku athiaga riu ni ithu mungiroria riu ndeto ici riu ni tugira maithu ni twenda ituna ni tukioi ni murendwo kia hinya kwanza riu ona hindi yanyu kwari kwega kwari na iteo ndiramoritie Facebook ngamoria atiriri wadada mureka atia mwenda mundu ndiukanirionire 90% irauga atiri hata sisi tumeingia hit and run nitwendaga mundu tukahitina tukara no kai waganu wa mutumia ni oinukagio wa mutumia ni oinukagio thiko ici turaruma thigo kuviwa gacomba ithu tino kumurikagireria uguo tocoro wa mujaruo ni ona ni kugutha murango ona ubatara ati ona gucira go thiko igiri uguo mauru nikeigire ni mwakenire gutikiri ni muthuri we Mombasa witagwo Kibicho thaiki tugacokia thaiki Kibicho tugacokia gatho cia manya muno turi twarete amwe ni thina tabara ya kwibanga this is a real conversation na mothe twaragia ni tondu wa gutigire ati ni twaguteithiriria utige kugia ma stress nigetha huthahuthie muturire na muturire waku tuki wa ukorwo gicenjie na njira njega no tukirikirie kwira mundu tukuhe mbeca uringi once again kwira mundu tukuhe mbeca uria kuhinya *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 mathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 wari kiugwe ucoke ukorwo ukirikirie *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wari kiugwe tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 rira twambiri hara hewa gacomba tuke turikitie tiriri ena mundu raigire ati kiko gikenagia mafala niguo ucio ni muonere wake he mundu wainire akiuga atiriri uhiki wi murio gutiri kindu kiega ta marriage life tondu hakiri ciaku na muturire waku ukoragwo wi kuu wi settled gikindirio kiu gikoragwo gikia goro muno ni miaka iri ndari kazini yakwa ndendete muno wari muthaka muno na riu no ari okuno miaka no iragithie anjiraga atiriri kai berithi witu mainyu mwe na thuri mwakenaga muno we nawe wina muthuri kenaga muno tondu korwo wi kuria nja aria mekuria na mukaragia nao makamwiraga rika rianyu aicio ya miaka 30 mageririe gwithamba magura ngari makahuragira ngugi na uthimu wana hanja tondu na ni marigagwo niki maretirwo batigathie kuragwo riu ni kugite ne horo cio wakwa abducto athuri ni maramaka muno matirenda andu mena ngari ni maretigira ndenda kuga atiriri uhoro wa gwiciria tikihiko tikiega Hebrews 10 yugaga marriage is holy
and it should be respected by all. Uhiki ni kindu githeru ona mandiko magatwira uria wina muthuri kana wina mutumia ni Ngai umurathimite we warathimwo ri ndurumie kiheo kiu wanengerwo tondu kuria nja woimire korwo no ucoke ungiuga ni kwa wainga umenye mathina maria meku we uhetwo mundu ucio wina mubuto ona korwo no turakimikira ta muhe gitio no gutura kuu ukenete nginya Jesu agukore ukenete kuu no arehe shouting ukwirwo ni ombanite na ni kureherwo nikio ndiroria nigetha ukamenya muthuri waku ni ombanite ri ukwiritwo no yo ukwirite ni mwandikite ona ndikuriceria usiwe CID ya mwezako kawe wandikire muthuri waku andu rweterero igwa he ona mundu cia korwo mena miaka 20 na mama ndari amenya tiga kwenda kumenya good captivate your marriage rimira mucii waku na maundu maingi wakinya mucii ni waina muthuri teto nyingi ciana kuja wachana naye tondu kureherwo nginya iria itagukonie ni maroima makwa mirigo uria wakureheire ukamukora kuu akwira ni handi akorire mundu na Ngai agatigwe Ngai na hena mutumia urainsaitire mutumia ungi akamurehe muthuri waku ni arombara na ki chamu akamuinsaite ri aroimire we aracoka ku marani kagereguo kurathi history uyu ni gukombora arakombora nyumba uria kuri na riu ni wagutweka riu kiri wakoithwo ni we nyina wa andu njitikirie riu nguhe mbeca nigetha turikiririe kwi mundu hinyire *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 atuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 chambo tunegere moto tumunegere mbeca nigetha turikiririe we mwega Ndi mwega biũ riu ni uhinyire kura *420#. Yes, nĩnjigereire wahotana mbeca cigana 80. Congratulations. Thank you. Ngenete mũno ũmũthĩ. Ona nyuma handũ horu mũno. Ũrwagĩrĩrwo nĩ mahinda na maũndũ maku mothe magĩe na wiki ũkĩgĩa na wiki njega. Njiguĩte wega mũno na inyuĩ taguo. Thank you very much, asante sana. Asante. Wagacoba nĩ kwenda kuongerera point ĩngĩ. Mũndũrũme ombĩtwo atĩte mũndũ wothe akĩenda gũtea kĩndũ mũndũrũme aturagĩria indo igĩrĩ maru. Ngai wake ũrĩa wamũmbire na he Ngai ĩngĩ aturagĩria maru. Twĩ hamwe. Thiĩ wĩke research. Nĩ ngwĩka. I always agree with you that mutumia nĩ arĩ power ya kũhota kũhoreria mĩrũthi ĩno na ũkahorera wega ũkeragwo nĩ wamũheire kĩ tondũ nĩ arĩ gakai gake akoragwo akuĩte kenda hinya mũno atũmaga mĩrũthi ĩhorere. Ũngiuga atĩa ndagĩtarĩ? Mũtũrĩre wa kĩhiko nĩ mũthaka mũno. Yeah, right. Rĩrĩa wanyitana na mũndũ mwega na kĩhiko nĩ kĩndũ kĩega na njugaga nĩ kĩheo Ngai aheanĩte na ingĩkũhe thimũ ĩno wage kũmĩkĩra cover wage kũmĩkĩra protector nĩ gakua nĩ gũgũtũria nduka ũkauga Pastor Buru aheire kĩndũ gĩtarĩ kĩ no nĩ warĩge ona kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ Ngai nĩ kĩrabatara your protection and your care no kĩmenyerere. Koguo we wĩna mũndũ mũmenyerere we ũtarĩ tĩ acio angĩ we ikaraga na mwĩhoko Ngai nĩ agakũrehera kĩ nĩ agakũrehera mũndũ waku tondu mahĩtia marĩa manene mũno nĩ andũ arĩa menja nĩ marathũkia mũno ndeto cia ihiko na nĩ acio mararia ciugo icio na koguo we na we wĩna mũndũ waku ũmũthĩ nĩ ngũmeraga tageria ũrĩa ũngĩka atuĩke mũrata waku tondu ti ihiko ciothe andũ maiguaga kĩwendo kĩu gĩa kwendana tatua mũndũ ũcio waku your friend be friends tuikai arata. By the way njĩraga andũ korwo kĩhiko no mũrĩmĩre ũrata mũno gũkĩra kũrĩmĩra romantic love mũrĩmĩre ũrata atĩ mũndũ nĩ mũrata wakwa no twarie ta rĩu niĩ twarangagia hau nginya 8 no tũkore tũrĩ na mastori hau ona he mũndũ wanjũria atĩrĩ mũndũ tondũ njiguaga mũkĩaria na mũtumia rĩ nĩ ndeto irĩkũ ici mũtarĩ mwani na mĩaka 10 na kĩndũ kamwĩra twethagĩrwo ndeto citikaga cia gwĩka atĩa tondũ I made a decision niĩ ya kutua atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa tondũ nĩ ndakwĩrire mũndũ ahikania korwo no kũhotekeka otho ground nĩ different the best friend of the opposite sex agĩrĩire ũkorwo arĩ mũtumia waku gũtirĩ mũtumia mũiku agĩrĩire ũkorwo na mũndũrũme ũngĩ best friend atĩ nĩ mũrata gũkĩra mũthuri gũtirĩ mũndũrũme wagĩrĩire ũkorwo na best friend mũhiki na hau atĩ rũcinĩ wokĩra ona ũtageithĩtie mũkaguo nĩ kwĩra best ũrĩa mũkanjĩ hau best ĩyo nĩ mũkambestorana koguo rĩ best ĩyo rĩ nĩ best gwaku ndũgirĩtio kũgĩa na arata tondũ wĩ mũndũ but cultivate friendship kwanza rika rĩrĩ ritũ rĩ cultivate thimũ ici rĩ taroraga ya mũkaguo mwarĩtie maita maigana tarora ya mũrũme guo tũ emoji rĩ tũtũ twa wendo rĩ ũtũmĩire
ahikia igana na nĩ tũigana ũtũmĩire mũtumia waku, ũtũmĩire arũme igana na nĩ tũigana ũtũmĩire mũthuri waku. So cultivate love. If you don't cultivate it, njugaga atĩrĩrĩ, tũngĩthiathia deep marriage does not work, it is made to work. No ta ngari onere njeru na ina maguta na ina betri na maguru meru na insurance utangimihura sabino urange maguta na wekire ngia ndingithie kugo kihiko no nginya utigire ni weka atia oro muthenya ni urakirurumia wagitindika wagika service na nigikurugama wega na nikio muthenya ucio wa Saturday ndirikanie njuge ringi tugakorwo haria KICC muthenya wa Saturday ni weroka kwambiriria thaa 8 twina muthuri tutungataga nako etwo Bishop Ben Musyoka tugakorwo na mundu gwitwo Pastor Su na nyite andu ayo geni ungitikiria ndimahe mathie haria Facebook Degwa Bull kana Pastor Degwa Bull inbox no unyandikire nigetha nguhe direction uri ugoka na kurari ho ciringi 500 per person ono tari muhiku kana na niuga ni ngahika uka namba yakwa ya thimu eno ira ndimuheaga 0721 151 743 na beo ndimwiraga ono gikorwo wi kuraihu ni njika counseling online tariu no wageithio ni mutumia witagwo Liz wa Wachira ekuria UK na ni arerorea gibindi giki ambaneiria nakio tukiambaniria na kuri andu aingi menginya maburi manja matu contactaga tukamariria nigetha iko cia irugame koguo namba yakwa ni 0721 151 743 ungenda tuke twaririe that young couple ayuthi anyu jariria na namba iyo na nituguka especially hinda ri mehori ni ngai amurani. Thank you brother, ndukirikirie ucoke ukiuga namba yaku tukirikagiriria no kira pap the discussion. Ni nguga atiriri ngai ni mwega muno tondu ni oy gutuiria na kumenya mabataro maitu na nikio amenyire ati gutiri mundu ngihota gwituria wiki na ki design kiundu gia gutuma ati we ni ukugia na mundu ucio ungi utari we nigetha mabataro maria mangirehwo ni mundu uyu na we nduri namo mukahota gwika atia. Ni ngwenda kwira andu othe uu ona thuri ona atumia mundu kiria aheirwo ni ngai ni akirore wega na agiturie na nie ni njugaga uu muthuri akorwo ndarakuhura bara ya moko muthuri ucio ungi wothe kana ni irio atarehaga mucii kana ni gukira okaga gakiraki muthuri ucio no uhote kumuyingira na njira ciaku kana mutumia ucio tondu it is either way kana mutumia ucio na mugie na conversation egumutwara handu mundu uria turahe question view angikorwo mundu anagerereria gukuringa ngundi kana gukwanura ucio amba weherere to no akuringe thikiririo ugikue no mundu uyu ungi wothe geria na njira ciaku ciothe iria akuhete mundu ungi aturutire agitwira ati ehindi arugamire handu mukira-ini wa njira uguo we mwenyewe ni ngari yake yathukite hagiuka hakiruga marori trailer iri ya VT40 ati kamundu karia karugire ngari-ini iyo ati akarurire uguo akiuria wenda kunjira kamundu gaka niko karatwara ngari ino aturutire agitwira that is the man to a woman mudurume no mugari ure uguo na kara uguo toria kamundu kau kaheju uguo kagariuraga rori ukamenya ku negotiate ngurai ati kinyamu kiu githe gikuka githiete uguo na gitina hutia ngurai iriku uguo no uguo tondu uhoro wa kwinyihia uhoro wa kwaria wega uhoro wa guikara wi mwega uhoro wa kuririkanaga we ni weu na nie ni njugaga almost all the time parallel lines do not meet ungimenya we niwe mutumia wa mucii uyu gera raini yaku ya mutumia wa mucii muthuri nake agere raini yake ya muthuri wa mucii andu acio megutwara na uguo na mathi Mombasa magakinya maana atia no riria ndenda gutuika mundurume wa gwakwa ati nie ona ndirera andu ria rona uguo na ini ndirohania bikoni cia mugunda wa gwakwa no turithie twike atia riria nake baba wa gwitu nake ni arenda kuingira raini ya gwakwa ameingira uru tutari na conversation twiranite ati na ni oi ni ugukinya mbere kundu cio gera thoko gikaga atia kana thigwa ciana cukuru kaundu karia ui niko geka mutumia waku araniria nigetha mukerana umuthi ni woreka atia nigetha mundu ndakanjiria gukinya ati ni akianjiririe gukamari na ni ngamagari ndureke akame tondu rirotaga korwo kugugika ni kugeka atia koguo mundu uria ungi tuonete andu maratigana mundu mwagitigana ri ukona no mundu no athiacaria mundu ungi what does that tell you ati tondu wa ngai design ya ngai yari andu mature marieri koguo ona uri utari na wake no arathi gucaririria uri utari wake koguo ri angigikorwo we ni waheirwo urenda kwi behave tori utaheirwo niki wanjirie gu struggle uri utari this by nature uri utari ni arenda
we winake urenda gwitua nduri nake niki ukahane to umeja ugacarie nja tondu thutha wa horo ungena andu maratiganire makinina mwaka ugakorwo we na mundu no ri na mu ena mundu kondu cio ri Ngai ro murathima inyo mutwitaga nigetha tumuthomithirie andu na tumwariririe andu na ningucokeria andu aria mokite tukaria nao na tukaigua micini ya cokaraini ona riu ri turi oho ni undu wanyu ithui athomithania na atarani ni namba yakwa ri ni 0722 297 142 wanyitana namba iyo hwaini ni njugaga maita maingi kuma thaa 2 cia utuku ndaima mihango iria yothe ngwanga nigetha thikiririe rugano rwaku wega itari muno ngu kana hurukite wega ri hurira thaa 2 nginya thaa 3 ni hinguragira thimu yakwa kuri andu othe unjire ndeto iria cirunganiririe na ndeto iriku icio cia kwaria guthondeka nigetha twathondeka ri ugoci wa Ngai ugeka atia ukoneka na nitukenaga muno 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 Karanja Ngai aro murathima ni undu wa gutwetiga ikwanjiria kuhura tutinukite tiga kwanjiria kuhura Ngai aro murathima na aria othe tutanageithia ri including my family my brothers aria tuciaranirwo nao my sisters ciana iria cia my brothers na my datigirwo ta mamu wao ri Ngai aro murathima ni ndimwendete muno asanteni sana wagacoba nugire namba ndinoiga namba na gucokia ngatho uguo turakiuga ni undu uria tuiguaga ndeto ici citumaga ta githuku tutaciheanite twanaga ta hunjia tondu turenda society yagire na society yagira ri bururi-ini wagira na ciana citu ni ciona gwa kurererwo ni ngoragwo haria Ruiru bypass opposite Green Spot na ni ndina uhoro wa tu program twa mentorship ndirenda andu mokcia andu aria mena twana tu twa miaka yothe moke meyandikithia hau othe me cukuru nigetha ni twi handu tura organize tumeke mass counseling ciana ikandika mathina mao uka address tondu mangi matingiheo muciari ona muciari agikwena digiri 8 ni muciari no ndangituika mutarani na kuici kwingi ni kuona mengi ni undu wa gukorwo ni o wabici ri ni turamenya thina wao namba ni 0704 830018 ukai mahinda ma ciana irutha ona inywe mumarehe nigetha nao mamenye kaundu nawe utamenyete wi mutumia kana wi mundu munini ukai twaranirie ndeto ciario ni andu ni ihuthaga na Ngai no egutwika wega namba yaku ndunaheana ndoiga ni 0704 830018 yes so thank you very much tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku rithira mbe na gutuonia tukenaga muno hingo ciothe tondu wa gutwitikiria tuke gwaku mucii na Ngai witu akurathime na gwike wega ni tondu wa gutwana hamwe na ithui wako no kumurikania event yo twine November 30 kule Ihura Stadium kwambiria thaita cia muthenya nginya thinacara cia hwaini we shall do great things there na gamucokeria ngatho cia manya muno mujitikirie jemwe kio kumurithiria utuku mwega thiungenda kunyora thie Facebook wethe ngwa Karanja MC YouTube ni kudindaga Monday nginya Saturday na ucoke TikTok guothe gamucokeria ngatho cia manya muno tondu horo ucio mugena hwaini mwega tuna hindwe ngigeyenda ni wega thank you very much Meme TV muthegi wa ruriri mwiroreri nie umuthe ndi mukenu twacoka mwihoko wiro constituency na